na mbere umenyere ugutire biashara irahurika na bururi ucio maya mothe ni tukumona ndagika itari kuraya no mbere yo ri tuwe moko na iguru tuge thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai ithe witu ni tuoka mbere yaku rucini ruru tugikwira ni thengio ni undu wa kiheo kia muoyo ona mihumu iria otwikirire rucini ruru tikwagira twagiriire ni twikuria ingi mangierire kuona rucini ruru no matina ruona no ithue ni tha ciaku itumite tukorwo haha twakuria tha icio ciaku itindanie na ithue muthenya wa umuthi maria tugwika na tukuga na tukwaria matuike ma gukugocithia twakuhoya tukiugaga thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai. Reke riu tumenye urathi wa riera naguo hana atia thutha ucio tucemanie mwena uria ungi tuingire magatheti-ini tumenye maingi maria mari gatheti-ini cia muthenya wa umuthi.
o ringi na gitio kinene mwiroreri ngakunyita ugeni rucini rwa umuthi ni rucini rwa tariki 21 muthenya ni wa keri ga kiumia niyo Jumaine na ngimamenanagia makauga ni Jumaine no ni wa keri wa kiumia. It's a Tuesday. Ihinda rĩa tuko tukiingira magatheti-inĩ rucini rwa umuthi no nguririkania no tukorwo tukiaraniria nawe kuria ngorera njira citu cio kinyanĩria. Ingira kuria mwena wa social media, ingire wa Facebook Kameme TV Kenya, tuli live mwena ucio tukorwo tugikiaraniria nawe. Ndumiriri yaku mitige hau uthie kuria mwena ũrĩa ũngĩ wa X ni hau kaferereta go Twitter na kuone @Kameme TV Kenya na nituko tukiara ni waingira YouTube tuli live mwena ucio ngirora ndumiriri ciaku mundu gwitwo Mithamo wa Ndundu rindi we ni urikitie gukinya mundu gwitwo Mwangi wa Naikuru. Asanti sana na urajira we mutambo-ini, thank you very much ni undu wa ndumiriri murathie na mbere mugitumaga. Mundu gwitwo Alice urajira urandika kuma kuria Kamahoha, thank you very much. Mundu gwitwo Irungu urajira nawe Naikuru, thank you muno. Asanti ni nyingi no kuingira iringira thie na mbere ukiaranagiria nani ndira tuingire magatheti-ini tunyitio ugeni mundu gwitwo Zack Ngugi niwe tuteithagiriria gutaukwo ni maria mari gatheti-ini o rucini rwa keri ga kiumia. Good morning sir. Good morning to you sir. Uri mwega kumana twirigaine noguo niguo ciacokagio. Yes na githungu ndwire utiganya ara twathire uguo tukiregenyuka mitugo ri andu ni mari itio riu wero good morning sir ugagicokia good morning sir no riu thio kageithania uguo good morning sir andu makambia kurora wageithika andu makambia kurora ucio ni wakinyitie miaka ya gwitwo sako no ndwire usa ikire mundurume nake madam riu hakiri-ini ri mundu retwo sari etako wikuria kwa forces ri no gikori wina kanyamu gakihandite mugo riu thio gukona jambo bakarora ikiro kana wina kanyamu komba no na yetwo uguo na yetika ni wajita sari ndiagire uguo ni ritwa ria gitio. Good morning sir. Ama good morning to sir iri tukagithongo uguo. In fact ni undu twagire go tuki inculcate ciana-ini citu tondu rwacemania na kana wengenyo tari na kurio ri wa miaka 10 ni aje saseni uruga riu sinoka ithiko iyo karago actually shengdo ni mutukano wa maruga maingi. Yes riu nikio wigwa makigweta kihindi kiarafu kijaruo gikuyu cigatukana ciothe kuu igathondeka ruga na riu ngikirigwo ni yo ri nworira tondu kurira tondu tarurire tuoreire na igithe ndurakimenyire ati wi mwega ti ngeithi ni ndiraiguire uguo ni uramenyire uguo rurire ni tuorite tuorire biu tondu na atariirie muno no kuo mundu oragia mundu wi muhoro good ndi muhoro ni urairie mwaki mugagitwara noguo wi mwega ti ngeithi no nicio tugeithanagia wi mwega mwiroreri no reke njuge riu language nayo ni dynamic ni thia gicenjagia kwi maritwo ngegweta kibaranja-ini woka githungu-ini ti mega kwi maritwo ngegweta githungu-ini mwathie kinjeremani ti mega ni ta uria tugika campaign haya muthende ithu twaigua ri fani muno andu a Murang'a na Kiambu na Nyeri karibu agitwa atia ritwa atariu no kwao ri he uria riramini kaundu kangi nikuo diriuru riu niho haroka atiriri ona no wi mwega ri no korwo ni ikite metamorphosis tutigicoka riu ndungeza kumithambia hakiri ndungeza kumithambia nekire metamorphosis toria kihuruta gigigoka kigeraga stages riu kaundu takau geithia mwiroreri ngirairie mwaki tugeithie mwiroreri na ndaigua agweta Facebook live ndaigua agweta kuria YouTube na X iria yacenjirie ritwa kuma Twitter na ingi nyingi aria matwirorire nenda-ini twi kuu karibuni sana amugeithike muno na aria maratwirora mundu gwake TV-ini ni tumaceragira sitting room muno na aria mena TV bedroom tumaceragira bedroom ciao uguo mugeithike na ni mekaga wega muno niguo to keep company na ugitigio kari mwiroreri ndirakuona ni hindi uragutha gikombe gia chai ona ithu no tuikirio tothi tukiigwe wega ni getha magicoke magicomoke na nguhe ngeithi nike cirehe kama wa Texas kinyozi ni arakugethire na ti mundu mukenu ni undu wa maguta tondu aranjuragia atiriri ungituongerera atia ciringi 40 ucoke uguithie na 10 no twire no watuguitheria
nduratukua uria kuri ndanagweta riu ci mbeca uguo no kuheana araheana muhano kiuria ni kirathie na mbere maguta ni kwambata marambatie kana ni guikuruka information ni ngukuhe information iyo ni guikuruka koguo twagirirwo ni guikurukia ati kwambatia na twari namo tigane haha twagika corruption no kiamukirecia he kada itagwo Gachara Nelson mena Gachara uria ngwira muheci wa gitaru manyonaga makanjera tugeithirie muthuri ucio ndageithika muno mutukenagia na tondu hitukagirwo hau ri kwanja ni mararekirie bara hakuhi kurika interchange ndironi na tufara thina marite thina muno makaremwo ni kuingira micii yao riu kwahinguka ri tugucera no kiamukire cia wanyoike wa kungu ndageithika na mbuthia wa taxi haria sabe asante sana tusikinyie hau riu ri asa no mari kurihwo he kana ndiraiguire State House gakiuga atiriri andu aria akuru ni matuire kana ni monete asa no ikinyita gikombe na gikombe he mundu njiraga ati Man City irokire oro riu ngimwira ca ni kuringana na history ria njui kirabu kia Manchester United kiambiririe 1878 Manchester City kiambiririe 1880 Arsenal kiambiririe 1886 no mukuru gukira uri ungi Man City ni nguru muga riri hakwambia kugia ritwa ni ritwa maratwa na kuhotana very young club kiragiukire muthenya acha gituri tondu gitiraikaine uhotani na kuma mwaka wa 2008 gikigurwo ni vice president wa Abu Dhabi witagwo Sheikh Mansour na akigirira mbia ini mbeca nicio gikinyitie riu kuria Abu Dhabi ungimera ati Arsenal marakenete muno thero tiri kundu kurari gukeneta Abu Dhabi ngwiciria riu nigukubatara kugie na theory the curse of Arsenal makuhagiririo manungira ngikora na ni tondu ona last season mari namba 2 ni mageragia muno tutigane na icio hena andu mekurarakara ni ngoro ciao tuigire gatheti-ini imwe kwa imwe twambiririe na gatheti ya People Daily. Gatheti ya People Daily ino ni gatheti iria iri muharini wa mbere guthaitira maria maturigiceirie irandika rugano rwa rising impunity under Ruto's leadership. 2027 political contest sparks debate over neutrality of state officers. Kuri maafitha a thirikari magire gukorwo mari na wigiririki na matagire gukorwo makihingurania noteti. Report ino gatenderio karatathi-ini ga kana irambiriria na speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula irauga ati agire gukorwo arigitua matua atari na mwena ona uriku aregemera no mugaru noguo mundu gwitwo Wetangula akoretwo muharino wa mbere gumira micemanio-ini ya kambeini cia kuhurira kambeini President William Ruto niguo agathurwo gutuika mutongoria wa bururi kereka ria keri na ano aragithie na mbere na gutuika ono korwo ni ehereire kiama kia Ford Kenya ta party leader kuratuika kwehera gwake ni iratathi-ini tu no ginyagia thaa ici no we party leader wa kiama kia Ford Kenya igakora murunawe speaker wa Senate Jeff Amason Kingi na keniari kiama gia PA na kuratuika onake kwehera gwake kuri o iratathi-ini no we mutongoria no teti naguo au twarithetie na gikiro kinene muno agikira President William Ruto kambeini cia guthurwo ikereka ria keri. Minister wa uruti wira wa muingi niwe Alfred Mutua. Dagitari Alfred Mutua nake ariona kiama giake kia maendeleo chap kuratuika onake no rathie na mbere na ni arakiarira mitaratara ya kuriukia iguru woguo. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale we ni athiete na mbere na kuga hatire watho ona uriku ugirireirie minister wa thirikari gwika kambeini na nikio ari muharino wa mbere agituika ni icigo itiganite cia bururi. Aya no amwe aria makiri muharino wa mbere maafitha a thirikari aria meagiriire gukorwo matari na mwena uriku ona uriku wa giuteti marugamite no riu mari siasa-ini makinyitwo ngingo nicio. Niwe twacaririe ritwa ria impunity gikuyu-ini tukiuga niki ndukunjuria aria matoragio kiuria tondu gutire kundu mungindwara ndanaigua andu gikuyu-ini ringi makiaria riu
akera mundu uri ungi ngwika uria ngwenda ka wina njera yaku ungi ndwara nduyo no party ya unity nduri na njera yaku ku gutiri kundu gwika te ukundwara ona cucu the late ni ndaigua akiuga nduri na manyani yaku tondu manyani ni kana wa mumu manyani ni ari ngumu kana wa mumu ate gutiri kundu ungi ndwara ni nguhura ciaca no wa magweta no ungirora katiba article 77(2) nä girĩtie tondũ yugaga public officer ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e member wa political party na twanakorwo na debate ya Kindiki Kithure nĩgetha Gachagua impeachwo rĩ rĩu process ĩyo nĩ yateng'eririo mũno na gazeti notices ciokaga ũtukũ na nĩkĩo ngwĩra yarĩ irigo ab initio o hau mambĩrĩirie na ĩngĩcarĩnjwo agĩrĩirwo atũcokerie mbeca icio arĩte cia mahũthĩro macio mothe tondũ rĩrĩ nĩ amba auma kĩama nĩgetha athurwo CS tondũ wĩ CS ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ kĩama-inĩ koguo nĩ ehera kĩama-inĩ na wagĩrĩirwo nĩgetha ũthurwo political office ũkorwo wĩ member wa kĩama minimum ya mĩeri 3 ha mĩeri 3 aumĩte CS agacoka kĩama-inĩ nĩgetha oke ũguo constitutionally kĩrĩa appointment yake nĩ irigo na wĩte mawakiri ndahope thutha wakwa he wakiri ũroka ũmũrie kĩũria ũhoro ũcio Leadership and Integrity Act nĩ girĩtie mũndũ public officer kana mũndũ tarĩu awetangũra cio ũrauga nĩ member nĩwe party leader wa Ford Kenya deputy party leader rĩ nĩ Ken Lusaka ũrĩa wa Bungoma nĩwe governor wa Bungoma wa pane wa gweta Kingi nĩwe speaker wa bũrũri wa bunge ya Senate na yet nĩ party leader kũrĩa ona he hĩndĩ arafrontete Aisha Jumwa nĩgetha makĩrute wĩra hamwe mũtuano wa mũgweta kũrĩa chap maendeleo chap rĩ moĩ party leader wao no nĩ mutua yet araserve in the cabinet na ndarĩ auma kũrĩa ũguo ici nĩ illegalities na wacoka he act ĩragwetwo haha 2011 ya Political Parties Act onayo nĩ igirĩtie na Political Parties Act rĩ by the way nĩ ngoragwo nayo nginya hard copy tondũ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka analysis njega rĩ kaba kũmĩthoma ũkarora ũkona harĩa tũrahenio na to wacio John Mbadi matũraga ngari igũrũ magĩka campaign cia 2027 cabinet secretaries maingĩ ona mheshimiwa Kabogo nĩ ndĩmuonete na akĩrĩ cabinet-inĩ rĩu rĩ na kĩama by the way Tujibebe wa Kenya na wĩiguaga nowe party leader rĩu warora andũ aya cross border nĩ tondũ matiendaga kũiguithio na matiendaga kũrekereria na matiendaga kũrũmĩrĩra watho nĩyo ĩretwo impunity atĩ ona mũngiuga atĩa ona mwaria atĩa ithuĩ wa Kenya gũtirĩ kũndũ mũgwĩka mũgũtũtwara na nĩkĩo ũrona mbeca ikĩhũthĩka na njĩra njũru tokorwo mũmahei wĩra rĩ nĩwe ũramenda maikarĩte ũguo ona mũmahei wĩra ndũĩ yakĩrĩ ona illegalities iria arũmagĩrĩra ndakwĩkwĩra basically ona kwa point Kindiki rĩ tũziriko tondũ he procedure ona IEBC yamũkirire rĩ marũa nĩ marekereirio no onokorwo commission ndĩarĩ kuo maugaga rĩu secretariat nĩyo yarĩ mũkirie ũcio tondũ gũkiria is administrative gwĩ kũndũ tũtwaragwo in circles na nĩkĩo wĩiguaga tũgĩthiĩ kwĩambita ũyũ wĩtagwo igoti tũkamũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ aheo wĩra rĩ na nĩ arũgamĩte mandang'a rĩ mandang'a nĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ wĩ kĩama-inĩ na wĩ thirikari-inĩ na wĩ public officer na no igua kũratarĩrio wega atĩrĩrĩ kaũndũ watarĩria kahũthũ nĩgetha ũgĩtua matua ma Akenya rĩ ndũgatue kũringana na kĩama kĩrĩa umĩte ũkorwo wĩ neutral atĩ mũkenya ũyũ no oke no ũyũ oke mena dispute ũmatuĩre na kĩhoto Wetangũra nĩ ekũremwo tondũ ena allegiance mwena ũngĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ekũremwo na ũrĩa ũngĩ tarĩu ona tũgĩaka barabara rĩ ũrĩa ũratwakĩra barabara angĩkorwo nĩ wakia tarĩu ndĩronire mweke nĩ PS no ekũrĩa macinani agĩka campaign nĩenda gũtuĩka governor rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ona gũthiĩ podium-inĩ rĩu ya campaign rĩ na no nake nĩ PS ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo member wa kĩama agĩrĩirwo nĩ gũkorwo
neutral riu hau niho turauga eno ni impunity guku niko igioteru ni tugwera twethe mundu wetagwo Kenneth Marende athomithie atongoria aria mari utongoria-ini. Kenneth Marende ni ukuririkana athurirwo speaker wa bunge ya bururi gatagati ka ngahiha nene muno 2008 no immediately ehitithio akiriganirwo wa ODM akiambia guthingata watho nigetha andu mehitithio. Yes. Mbere-inĩ rĩ, by the way rĩ, kwathuragwo ma MP nĩmo matuĩkaga cabinet ministers. Yes. Me politicians. Nĩ gwacenjirie, nĩ tweheririe ũguo thĩinĩ wa katiba ya 2010. Haya, tũngĩheana mũhano ũngĩ rĩ, tũgĩthura andũ magĩthura Rio kũrĩa mbere north rĩ, athurwo cabinet rĩ, nĩ gĩekire nĩ kũ resign. Ruku. Ĩni. Ruku athurwo cabinet-inĩ nĩ kũ resign ya resign rĩ. Rĩu nĩkĩo kwagĩire na by election. Nĩyo nĩyo procedure. Atĩ no athurwo cabinet uma politician wambe resign. Nĩgetha ũingĩre kĩ? Nĩ gũtuĩka nĩ gwathomirwo na cabinet ya mbere ya President Uhuru Kenyatta. Tondũ menye rĩu nĩyo yokire wega rungu rwa gatiba njerũ. Ena technocrats. Ĩgĩũka ya technocrats. No gĩtuĩka nao mena gap. Matirahota kwaranĩria na mũingĩ kũmera tureka na nĩkĩo rĩu kwambĩrĩirie kwambia gũcenjio kahora. No gũtarĩria no ti siasa. Gũtarĩria ti siasa. Ta rĩu kũngĩkorwo nĩ gwakwo kĩrathi na niĩ ndĩ minister wa gĩthomo nĩ ndathiĩ ndaneana rĩ, kana ta ũrĩa minister Matiang'i athiaga thukuru kũhingũra kĩgerio rĩ, ndũĩ ũcio nĩ wĩra. No ũkĩruta wĩra actually Kibaki augaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarona wĩra ũkĩrutwo no ũrĩa ũtarĩ nakĩ na maitho. Mũndũ ũraruta wĩra nĩ amenyekaga. Wĩra ma thirikari ngũgĩ marenda mĩnyonyo. Mĩnyonyo ĩrekwo nĩ ũndũ wa siasa. Na nĩkĩo ũraigua andũ arĩa akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ no mũhaka tũhũre siasa. No hena siasa na hena uhoro ũthiu wa na mbere. Yes. To mũhaka oronji bara maita matatũ, mũico ũrĩa gatagati. Atĩ tondũ wĩ CS wa barabara nĩgetha ũkĩoneke wĩ igũrũ rĩa ngari. Harĩ mũmbunge araugire nĩ aragomeire igongona rĩa gũthiĩ kũhingũra bara na gũkũ Gĩthii tondũ ĩrahingũragwo rita rĩa gatatũ. Akĩrigwo rĩu mũndũ nĩ wahingũrire rĩa mbere ũrahingũra rĩa kerĩ woka rĩa gatatũ. Na ndĩrĩ irakwo. Na ndĩrĩ irambia. No nĩ kũringana na president arathire kuga kũrĩa Kisii. Ndoĩ gwathire atĩa no nĩ ekũrũmĩrĩra. Iwe rĩu. Haya na ndakwĩrire maimire Kasarani aiga rũhiũ thĩ. Akĩambata ngari igũrũ makĩambia campaign. Harĩa magũrũ-inĩ o karatathi-inĩ gaka na kagathĩti-inĩ ya People Daily ĩrĩ na rũgano rũngĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wa ũheani wa ibandĩ. Nĩ ndũmĩrĩri irakorirwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ira nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ugĩte rĩu nĩ mamenyete ta mũng'ethanĩro atĩ ibandĩ iraheanwo na matũra na kĩmenyano kũringana na mwahũ ũrĩa itũra kana gĩcigo kĩrecirĩrio kĩranyita mbaru. Kũrerĩkana atĩ kũringana na Rigathĩ wa Gachagua icigo iria iranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto ibandĩ iraheanwo kwa ihinda rĩa gatagatĩ ga thikũ 2 na kiumia kĩmwe gakorwo nakĩo. No kũrĩa andũ marekũĩrwo nĩ mũng'ethanĩro ibandĩ icio irekururia nginya mĩeri na ona kũmwe nĩ ũkũninwo na mwaka ũtarĩ wona kĩbandĩ nĩ ũndũ wa gũgeria gũthoga hihi andũ matikae kuoya kura mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Rĩu matua ta maya nĩ marĩa maratuo nĩ mũndũ akĩrora siasa. Matua rĩu macio tondũ ti maheni. ID wa apply kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ rĩ kana gũkũ Kiambu kana kwanyu Mũrang'a no morie. Nĩ iraikara? Nĩ iraikara. Citiroka ũguo ũrenda. Ici cirarutwo na thikũ 3 rĩ kaira print rũkũ. No na rĩu ũrahe andũ arĩa thoko nĩ maobitha those specific regions magũtarĩte igwa gũcikinyia wakĩrwo atĩrĩrĩ werwo atĩrĩrĩ nĩ mwandĩki waku CS ũrĩa ũrũgamĩrĩire interior rĩ nĩ politician nĩguo na nĩ wa UDA koguo no ahote kuga ibandĩ iria ikuma na iria itekuma na cifo arĩa mekwandĩka marũa maya kana marĩa mangĩ kũrĩa gũkĩandĩkagwo marũa. Oguo rĩu ĩno skewed issuance rĩ irakũhe ndũmĩrĩri ya ũrĩa twauga kũrĩ andũ maratua matua gĩ siasa tiki ũthii wa na mbere tondũ andũ aya nĩ mabatarĩte ibandĩ ona to kwĩyandĩkithia kura gwika ona gũtuĩka nĩ tũramera makĩyandĩkithia nĩ secondary tondũ mũndũ ũmwe nĩ arenda gũthiĩ thukuru tuge nĩ ũrakĩenda kũingĩra driving ona kũhingũra account ona kuoya raini kuoya raini ĩyo ika ya communicate nĩgetha mwaranĩrie kuoya pini ĩtigwo no rĩu we ndũnamũhe chance ĩrĩkũ chance ĩyo nĩ tondũ we watua itua wĩ mwahũ ũyũ
kana mwahuri ungi ahota gutunyanyasa. Haya, tuthie karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti, na no korwo kwanyu kwĩna thĩna wa ũheani wa ibandĩ no waranĩrie na ithuĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ kũ na kũ ibandĩ ici. We waihũrĩtie gĩaku rĩ kĩaninire thikũ cigana gĩkauma kana nĩ gĩtiumĩte, tũkorwo tũgĩkĩrũmanĩra na ndeto ĩyo. Tuthie karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno, nako kararĩrĩria ũhoro wa kĩama kĩa ODM. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ kĩrambĩrĩirie kambĩini ya kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ, na mũthenya wa ira kĩrarĩ gũkũ Nairobi kũrĩa kĩragomanĩte na makiri ma mbeũ njĩthĩ, na nĩ njĩra-inĩ ya gũkĩrehe kana kwarahũra uge wakĩo wa gĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na atongoria ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ mũthenya wa ira nĩ maronekire magĩũkĩrĩra ngwatanĩro kĩama kĩa UDA, thutha wa kĩama kĩa UDA kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar kuga gũtigakorwo na zoning, makarũgamia andũ o kũrĩa guothe makenda, na angĩkorwo gwĩ kũndũ stronghold ya ODM matiagĩrĩire kũmaga tondũ andũ acio no ao na nĩ magakĩmahe kura. Rĩu kũratuĩka kĩama gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gĩgĩatũkanaga ona makĩria o rĩrĩ kĩerekeire gũthiĩ kwaranĩria kĩama kĩa UDA, ũndũ ũrĩa kũringana na ataaramu a maũndũ ma gĩũteti marauga matingĩthiĩ kũheo 50-50 na power ĩrĩa marenda, mangĩthiĩ mahurunjũkanĩte ũũ ta mai ma therũ. Ndũĩ therũ nĩ ũndũ wa mahenya kũrĩa werũ-inĩ thiĩ kĩmarekagia ndĩhoragĩra yũrĩte. Na tũrania atĩrĩrĩ nawe, zoning rĩ nĩ democratic ona kaba mangĩrauga rĩrĩ, tondũ niĩ nyonaga zoning ona ũngĩmĩdetermine nakĩ twĩragwo gũkũ kĩrĩma-inĩ twaria, tarĩu ũguo tũraria tũgĩtia development, tũkiugaga tũtiaheirwo constituency njiganu, na nĩ tũngĩaheirwo under BBI kana ona korwo review nĩ irekirwo, tũkerwo ithuĩ twĩna ũkabira. Kuga zoning kwa ODM rĩ nĩ kuga marũgamie candidates kũringana na ũrĩa mahana thaa ici, tondũ makiugaga nĩ kwao, rĩu magakiuga kũrĩa Nyanza na makauga Kakamega na makagweta Coast na makagweta Northern na party ya Nairobi na party ya Nairobi na haha mathai-inĩ. Nĩ kuga rĩu thirikari ĩkarũgamia kũ? Rĩu magĩrĩirwo makompite nakĩo. He hĩndĩ njĩrĩga gũkwĩra atĩrĩrĩ, United Opposition mũngĩremwo nĩ kũruta candidate rĩ, thiĩ gĩthurano, mũndũ arũgame mũforce run off, mũmĩkiuga ũrĩa wĩikarĩire ndanona 50% plus 1. Rĩu gũgĩthiĩ run off, ndũĩ ona tũtirĩ tweka run off, gũgĩthiĩ run off nĩwe gũkoywo namba 1 na namba 2. Haya, ũyũ wanyu wa United wĩ namba 3 rĩ, mũnyitane rĩu twĩge gĩthurano, nĩgetha gũtikanatuĩke atĩ kwĩna zoning. O mũndũ nĩ athiĩ na kagui gake kaihĩta atonyie mũtitũ, kĩrĩa ũkuona wĩke atĩa ũigĩrĩre. No zoning ndiona ĩ democratic. Kĩndũ kĩrĩa nyonaga kĩngĩkĩka nĩ joint nominations, atĩ inyuĩ rehei na ithuĩ tũrehe, tũcemanie kũrĩa constituency kana ward kana tũcemanie county, twĩke joint nominations. Mũndũ ũrĩa ũkũgĩa na kura rĩ, angorwo nĩ wa kĩama gĩkĩ tũkĩrĩ coalition-inĩ kana gĩkĩ kĩngĩ kana kĩu kĩngĩ, nĩ tondũ to igĩrĩ nĩ nyingĩ. Ũngĩririkana Jubilee ya tene yarĩ na ciama 13 na makĩria, koguo ciama ici 13 o mũndũ angiuga zoning rĩ, mũgwĩka atĩa? Candidate ũrĩa wathurwo kana athurwo na kĩama gĩkĩ coalition-inĩ, ũrĩa wathurwo na gĩkĩ coalition-inĩ, koguo no mwĩke joint nominations kana makĩ-negotiate, magĩke negotiation iria cigĩikaragwo thĩ, boardroom negotiations. Mũkauga atĩrĩrĩ, we step down nĩ ũndũ wa mũndũ, mũgakĩrora he kĩrĩa mũgũkĩtekanĩria mũrore. Angĩkorwo mũrarora credentials kana CV ya mũndũ rĩ, mũgakĩrora mũgakiuga ũyũ ena CV njega gũkĩra. Angorwo nĩ ground mũrarora rĩ, no ũiguĩtwo nĩ ground kana no andũ marenda, mũgakiuga ũcio rekeke atĩa athiĩ na mbere. No zoning ndirona ĩkĩruta wĩra, nĩkĩo Hassan Omar ateng'era. Zoning ĩno kũringana na thathaũri ũmwe maũndũ ma gĩũteti ona nĩ marauga atĩ kĩama kĩa ODM atongoria marathurwo na kĩama kĩa ODM maretagĩrĩra mbamba anyite mũndũ guoko. Rĩu gũkorwo hatirĩ mũndũ wa kũmanyita guoko, marenda kwĩhitha kĩama-inĩ, koguo matirenda kumĩra. Ũcio aria ma ona Sifuna nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndathondekwo kana ndamentwo nĩ Baba kĩũru, no kwĩ offense ingĩ mũno. Baba ndatigire offense gwake mũciĩ, atigire nginya gĩũteti na nĩ aingĩ nĩ akonfirmire nĩ ũmwe
nä akonfamily akiuga atä andå marauga atä atigwe wiki tiwe wiki rä u ona kå rä a kwao kä rä a kä ratå ma igue makä kå nyitana na thirikari nä tondå nä maramenya kwä na twama tå ngä ta rä u ngä ririkana må ndå å yå gwä two å rä a warä gavana kå rä a Migori Obado Obado nä akararirie baba na agä thurwo 2 terms gavana ena kä ama gä ake å guo nä kå retigä rwo no kå gä andå ta acio må ndå wä na kä ama na nä aiguä tuo ta rä u Obado Migori rä angä kä iguithia andå namonie njä ra rä u nä kå gayana nä keki ä no matinane kana magucie nä wonaga å rä a hiti cigucanagä ria nyama cinyitä te ä no ekagucio ä no ekagucio o må ndå ekä rä arä oya rä u å guo nä guo gå gå thiä na nä maretigä ra å guo nä tå gweterera tuone tondå ti å horo må hå thå å rarä rä rio tondå ningä ona må ingä wa mwena å cio nä kå rakä rä kana nä å koretwo imä two democracy kwa hinda iraya ya gwä cagå rä ra andå arä a mekwenda å gakorwo no mwende gå korwo na må ndå ng'ania kä må tongoria no nä å ndå wa itåmi cia gä å teti må gakora må ndå å cio ndaheagwo mweke na rä mweke å cio ngä oneka andå acio mangä tä kä rio na nä kä o ndakwä rie kä ama kä a baba kä rarä personal property no no ngä rora Patrida aratuä kire å brother yake hapana må thuri må kå rå gå kä ra baba we mwenye muthenya ira nä aratarä irie nä njiguaga nä agå twara rä gathä igoti-inä by the way my fellow Gen Zs aramå twara nä å ndå wake nä å ndå wa kuga atä nä agå rirwo ataenda å kwa aseme na Mburu alinunulua pesa ngapi nä amå tware nä wahota må teng'eri ona må teng'eri gå tirä no wä cirie gå tirä na evidence å gä thi kwä njanji rä å rutä rwo iratathi onayo make kwä maå ndå Gachagua tå hithå ragä ria na magakorwo me mama rä u araugire atä ona anga nä maingä må no arauga thigithigi ici cia ODM-inä rä nä tondå he kä rä a kä imire he gä cunjä gä tigarä te gä taumä te tå thi karatathi-inä ga gatano ka ngathä ti ä no na kamĩtĩ ya Kenya National Commission on Human Rights ĩno nĩ kamĩtĩ ya gĩthirikari ĩrĩa yathukĩirwo wĩra wa kũmenya ũrĩa andũ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya kuma mwaka wa 2017 megũkorwo makĩrĩhwo, arĩa makuire, arĩa magurarire, o ũndũ ũmwe na arĩa mathũkangĩirio indo ciao. Rĩu nĩ ĩrekereirie riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie mũndũ wothe wakuire kumana na mĩrũrũngano ĩno agĩrĩire gũkorwo akĩrĩhwo ciringi mirioni 3. Mũndũ wothe wahamirwo kĩmwĩrĩ, sexual abuse na GBV, gender based violence, na akĩagĩrĩire gũkorwo akĩrĩhwo ciringi mirioni 4. Nĩ gĩthiĩte ũguo gĩtaragĩria mbeca iria mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩhwo, arĩ na mũndũ wacinĩirwo biacara ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo akĩrĩhwo ciringi 100,000. Na kamĩtĩ ĩno yathiĩ na mbere gũkiuga atĩ wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha muoyo kana gũcokia mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo, no nĩ kũgeria kũgiria maithori andũ arĩa marĩ kuo. Rĩu mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkĩnengeranwo kũrĩ mũingĩ ũheane mawoni mao nĩguo ũcokio kũrĩ thirikari mbere ya ũkĩhĩtũkĩtio. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ marĩhi maya marendekithirio mũndũ wa gũkua nĩ ciringi mirioni 3? Mwandĩki waku auga atĩrĩrĩ, nĩ ta kũhura andũ maithori, nĩ kwĩra andũ pole. Rĩu nĩ ta kuga no njũke ngakĩũraga mwana kana ngoraga nyina, ngacoka ngathiĩ o macaka-inĩ ngamera ndoka nĩgetha tũnyitanĩre na ndĩmũhe pole, ndĩmwĩre nĩ sorry nĩ kũmũragĩra mwana wanyu. Na nĩ ũndũ wa ũguo nyitaga tũbeca tũtũ nĩgetha mũkĩgirie maithori. No mwana ndegwĩka atĩa? Ndegũcoka. Mwana ndegũcoka. Tũranie nawe ũhoro wa kĩhoto naguo rĩ, tondũ haha ĩno nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrora cugakũti, nĩ ta gwĩkĩra ũrĩa keki ĩkagĩrwo gacukari ha igũrũ nĩgetha ĩcame wega. Ũngĩkĩrĩrwo biribiri kũu thĩinĩ ndũĩ wahota kũrĩa ũgĩciria ũrĩrĩa o cukari ũkore kũu thĩinĩ gwĩkĩ gwĩ biribiri. Ciana ici nĩ makagĩa na kĩhoto tondũ nĩ ma-identify, tũgĩthĩ ndũraigua akiuga kwĩna list ya andũ arĩa maramenyeka, ũyũ oragirwo nĩ ng'ania, ũyũ oragirwo hĩndĩ na, ũyũ oragirwo hĩndĩ na, ũyũ agurarire rĩ na, ũyũ agurarire rĩ na, ngari ĩno yacinirwo rĩ na. Aya tondũ nĩ moĩ o rĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie andũ matwarwo igoti-inĩ? Tondũ ĩyo nĩyo ĩngĩkũgiria maithori rĩu wega atĩ nĩgetha aya marathanire moige matũmĩtwo nũ
he kaundu gekekaga taru mundu uria ungirora mundu uria wageretie kuratha Donald Trump ri ni kuragwo ragirwo rimwe nyonaga ti wega uguo tondu ni tungiamenya ni ana me thutha wa giko kiu giki no ngirora kaingi mafia cikiuragana ndagutumaga ngakwira atiriri Zack ni andakaritie muno thio munine njehereria muiro confirm ni agwari nawe ugekade ukeherio no amenya evidence ni yathira riu guku uri githita kavara yes agikorwo ni urandiha milioni 4 ni undu wa mwana wakwa wakuireri ni kuga ni uramenya niwe wamuragire na no wamuragire mundu ucio nikikikiritie athi igoti-ini acirire kuraga na kuriku guku so we must go a step further yes tumatware magoti-ini nigetha tondu ona ni tukiugaga justice delayed is justice denied ino na ti delayed ino ni denied completely yes tondu agikorwo ni muramenya ng'ania ni atukiire na injury na ng'ania ni ahurirwo rithathi na ng'ania ni gwathire ri githi gutikiagirio kurehwo mundu uria wekire kiugo giko kiu na mundu uria wina responsibility nene nigetha ona mauge mwahurirwo thimu nu mwaheirwo orders nu ona ucio muheani wa order ri aingire thini acirire kuraga na guku acirire kugurarania guku Ndera tuingire gatheti-ini ya Daily Nation kiongo kia gatheti ino iratariria rugano rwa Clement Muiruri Kamau. Muiruri Kamau ni muhuri biacara na ningi no muteteri wa ihoto cia umundu kwa hinda iraya akoretwo agika uthuthuria uria unyamu uria ukoretwo gitungio muingi wa mwena wa Thika undumwe na kaunti-ini ya Murang'a andu aria makoretwo magikinya maririo mugunda-ini wa wendia urimi wa mananathi wa Del Monte na mwaka-ini wa 2023 Kamau ni andikire marua kuri ma supermarket manene maria magodagia indo cia Del Monte mabũrũri-inĩ ma Rũraya akigeria kũmonia mwendagia indo cirihitwo na thakame ya andũ arĩa makoragwo makihatĩrĩrio kumana na ndeto ĩno nake Kamau ni akoretwo akinyamario na njĩra nene mũno. Riboti ĩno ni ĩratambũrũkio karatathi-inĩ ga 4 na 5 gũkerĩkana atĩ mwaka wa 2023 ni athiete kuhonokia kana gucugurikana andu moragitwo mugunda-ini ucio andu bana macokire kuoneka maikitio rũĩ rwa Chania na hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o nĩ yathia na mbere munene ũmwe wa thigari ni amwĩtire na akĩmũhe ihaki akĩmwĩra areke maũndũ mathiĩ kahora atige gũtengeria ũhoro ũcio no Kamau akĩrega akĩrwo nĩ ekuongererwo mathabu-inĩ ma thirikari ma kũndirwo na ndakĩũĩkaine nĩ ma thirikari marĩkũ ma kũndirwo namo. Thutha ũcio ni acokire agithie na mbere no thuthuria wake muthenya umwe barabara-inĩ ya Thika Road umite Thika agithie Keno ngari ĩgĩũka ĩkĩgũtha ngari yake na ĩkĩgwa no bahati akĩhota kũra no kwarĩ na wĩira warĩ ngari-inĩ yake o wĩgie mũgũnda wa Del Monte endaga kũrokio igoti-inĩ. Wĩira ũcio nĩ worire na nginya ũmũthĩ gũtirĩ kwamenyekana nĩ atĩa gwathire. Thutha ũcio mwaka-inĩ mũhĩtũku nĩ akorirwo akĩnyitwo mĩgwate nĩ andũ ana matoĩkaine makimuhingira makimuthiũrũrũkia maita mathaa merĩ mwena wa Thika magicoka kumute no makimurekereria mamwirire atigane na maundu maria akoretwo agika kwaga ũguo ni egũkorwo agĩkĩrwo mathabu-inĩ o mau ma thirikari. Rĩu kũrarĩkana atĩ nĩ United Nations rapporteur wa human rights niwe Mary Laura rĩu ni akoretwo akĩandĩkĩra marũa thirikari ya Kenya tarĩria ũgitĩri wa Kamau ũhana atĩa no gũtirĩ icokio rĩrauma. Rĩu rũhonge rũrũ rwa UN rũrĩ na hahu atĩ Kamau no oragwo ndagĩka o yothe. Nayo no impunity o ũrĩa tũkugaga tondu we wĩna mbeca rĩ no ũgie andũ ũrĩa ũkũhota tondu nacio agencies iria cigũkũ rĩ cia maneo mbeca rĩ no igua maramba kũmũ approach mamũhe mbeca nĩgetha atigane na macira maya na magaga kũnyita andũ aya maingĩre tondu makiugaga andũ aya marokĩte kũiya mananathi rĩ kana uria maragĩũkĩte gwĩka rĩ maga kũmanyita nĩkĩ magerio njĩra ĩrĩa ya kĩwatho tondu kĩwatho rĩ nĩ tũrĩ na criminal justice system yes atĩ nĩ wandĩkagĩrwo charge sheet na ũgatwarwo mbere ya jaji andũ magakĩrehe wĩira gũgacirwo ũkagĩa na defense yaku makorio ciũria ũgakĩmenyeka kana nĩ waiyĩte kana ndwekĩte kana ndwaiyĩte noguo nĩguo ĩyo nĩyo procedure. Kũngĩkorwo nĩ civil suit nĩ kũrĩ ũrĩa gĩbairagwo nĩ gagĩthi na mbere na gũgakĩhũranwo fines kana gũkaheanwo judgment. Magaga gwĩka ũguo nĩkĩ makauga morage andũ aya nake Kamau rĩ maramũria kĩ tondu nĩ arũmĩrĩra
andå aya kihoto kia andå aya ucoke urigwo atiriri thirikari tondu niyo yagirirwo ni gutugitira ithuothe ri ni tondu borithi metagwo utumishi kwa wote githe matikiagĩrĩirwo matumikire andũ othe niguo niki kiratuma aya thimagukiragwo ni muthungu dead men tell no tales yes ti mundu akua rirwo ndari undu angiuga na ndari uira angikate angikiruta na nikio arateterwo riu ni human rights aya na tutingienda ati Kamau atuike athi kana atuike ati athi gusika asylum kuria tondu gutikire macira hihi maigoti-ini maracira uhoro riku uyu riu athie kuhithwo no rui kana kundu kuria kungi ni UN ri na kuo guku tugateterwo nu tondu andu acio menye Dormonte ina migunda minene tondu ni kuri Murang'a kuri Kiambu nginya kuri Thika ina eka ngiri 22 cia mananathi riu ni kuga mahutanitie na communities nyingi muno uguo ni kuga makora ng'ombe ingirite ri makaratha makora mburi ingirite ri makaratha makora mundu aingirite ri makaratha ona muici ni ari kihoto giake na nikio ona corruption magitwarwo igoti-ini nigetha macirire ki macira maya uguo procedure ni irumirirwo na thirikari ni yagirirwo ni kuheana ugitiri wa andu othe na ni magirirwo macokerie UN marua maya othuo makiugaga atiriri andu aya ni gutugia maratugia nio ma sponsaga mundu uriko mundu no wana makihurwo tari umuthi githe gutikire na protest cia maguta cia mbeu njithi cia mbeu njithi ahota kuona makihurwo ni tondu riu ni ku intimidate actually riu ni ku intimidate tondu na kuguoyo hiu nikuo tugaga kwenderio guoya niguo yarenderio nigetha riri atigana maundu already ni ari biacara ya kirabu na ni kiriga kuhingo no akiona na style iyo yatumagirwo ni Moi ya kuninira mbeca nigetha ndugeke campaign na kuri andu aingi mekorire hau no uririko kuri andu manahara ni undu wa itumi cia githirikari kana gisiasa ukaninirwo mbeca ciaku ukaninirwo indo ciaku taru matifani agiirwo muno nginya cukuru ciake iki auction no agiagwo ni undu wa he hindi ndaiguire githunguria agitariria the late githunguria agitariria atiriri ati kwi hindi areganire na Moi na ari na runi kuria KCB kwahurirwo thimu bengi igitia runi rwe ruothe raido ni ugukirihana kurari period ire wa ndakigite mbia handu to ndakigite mbia handu ukagirio ngoro ni gwakwa kwenda gwaka undu ungihota building plans ciaku igaikio kiria turore report igio gatheti-ini na ihenya niguo tuhunjie kiongo kia gatheti ya The Standard ni report ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua yandikitwo karatathi-ini ga gatandatu ka gatheti ya Daily Nation no arathie na mbere na guthingiriria thirikari iguithie mathogora ma maguta na muthenya wa umuthi niguo mbeu njithi nao magirire gukorwo makiumira barabara gukorwo magigithingiriria maguta mathogora macoke thi tugweterera tuone umuthi kwina mucemanio wa principals United Opposition kumenya uria mirurungano egukinyanirio na ngwire atiriri by the way maguta hindi no kurarwagwo ni undu maguta waugire ni gicunji gia 20 hari igana kigeraga haria Strait of Hormuz Strait of Hormuz dikire haria hau UAE Iran marigaini hau Oman marigaini hau na ritwa Hormuz by the way riugaga na Kiarabu ngai mugi tungitua kuga na githungu ni God of Wisdom ni Hormuz maguta magira na ndirona wisdom ire ai hau tondu nona ni kurwa mararwa ni ngai mugi wa maheire kamwanya kau ngwiciria riu guthia atiriri hindi no kurarwagwo actively ri maguta marathiete nginya $117 per barrel riria kuragire na ceasefire iria guthiraga umuthi ndu meri ni irathie na America ni maracirangira na marera Iran mutikwendia maguta meri cianjia guthie ri thaici maguta me $86 per barrel iyo ni difference ya kindu $20 niki giratuma guku gwitu handu ha magwe ni kwambata marambata anja ni magoti maria twikirite ki maguta-ini na ronire twagwithia VAT ni maragoire hanini no bado magoti maria me haha ni maingi tungeria fuelevi ya mugwanja tungeheheria ri ni tukuona maguta makigwa no ithuĩ twendaga mbeca ciothe cioyo na he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ reke agĩkũyũ nĩo mena ngari nyingĩ reke marĩhe mbeca icio nĩgetha gũkũ Nyanza rĩ twakĩrwo mabarabara hapana kaĩ agĩkũyũ ti a Kenya kana kũrĩa Nyanza gũtirĩ ngari ciĩkuo nyingĩ cionaga nyingĩ mũno
na hindi no wapatiria maguta umenye uroraga middle class tondu mundu wa middle class ri no riskaga mbeca akambiriria biashara akandika andu andika andu agakuria thirikari ni kiandikaga andu aingi no ndingihota kwandika othe aya angi meguthie ko mekwandikwo ni middle class no ririkane maguta maria maingi mendagio maumaga America ti Iran na nikio rona global trade ya 80% ri irio kuo na haria Strait of Hormuz no igua meri ni irathie uguo ni kuga tutiagiririo no gukorwo tukiongerera andu maguta guku na bado turari na stocks uririkane cioetwo riria matathiete iguru na koguo ona tha ici no tuhotana to muhaka ugure maria me haria Hormuz ungikigura ma America kana mwena ungi uria wonaga manirirwo ni makombata kwi petrol station ini na gari tari wona gwe na stock hau ona tha ici gwe petrol itari leo no ungiuria mutwiro reri ni egutwira ici ni mndu wa haria we ogerete no ruga kana kabindo ni mabata na mweke ni woneka no ti haro ngi kaumari riu ko mundu ngiaga kuthondekera kanyamu haha ri akona ni eguthia haha indo ikurira umuthi niguo ceasefire rathira kuguo ni ndukumenya no uririkane atiriri handu haha ona ti haritu muno korwo andu no maikare thi merani atiriri globally inywe Saudia ri ni murutaga maguta maigana u ongerera itondu supply ingiambata ri supply hote kuiganiria demand ri mathogora no maikare hau supply ingiambata ri ikire demand ri mathogora ni guikuruka meguikuruka koguo haha ni handu hangiikarwo thi andu aria marutaga maguta ni aingi muno America ni yo the top no umenye ona Saudia ina maguta Venezuela mena maguta no ni mari gwataniro itagwo OPEC iria niwe bangaga we kuruta maigana ona niguo go control the global prices tondu ni rona mairani matirau mari na ni kuraruwo ri no yongerere supply niguo ndirakwira maundu mangi ni manegociatago tondu riri hindi ria nie ndiraumia ri nawe ni uraumia ri tugukirira ugithi tuikare thi twirane uria tugwika reke tombe tuikirio hanini turoge ithan tugucokereria nawe tweterie gukorwo tukinyitanira na mheshimiwa Ndagitari Peter Ndambiri former deputy governor wa county ya Kirinyaga na tondakinyite tombe turoge ithan tugucoka tucokereria tuthie na mbere na ngatheti kamwira twetereire mheshimiwa Peter Ndambiri akinye tugathie kuraya turacokereria gutiri kundu gutakoragwo negotiation urerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 2.0. Jumamothi mweri igiri Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakurehera Mathaga Festival 2.0 Korea Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ikarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Busheru, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MC's Nay, Sek Jen, Goliwathuita, Hype D, Jonato Gekonyore. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Ora tiketi waku kugerera *826*35#. Mathaga Festival 2.0. Tukutane jamaa.
Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Waigua firigio hatiri undu ta nganja ni ngarangano cia mathako matiganite. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Mwiroreri wa Kameme TV ni twacokereria tuingire ngathĩti-inĩ ya Daily Nation tuthie na mbere nayo o tugietagirira mheshimiwa Ndagĩtarĩ Peter Ndambĩri ni ukorwo tukinyitanira nake ndagika itari kuraya. Gatheti ripoti ĩngĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation karatathi-inĩ ka mbere gatamburuko karatathi-inĩ ga 16 irarĩrĩria ũhoro wa mathogora ma macani kana wendia wa macani kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa mahutĩtio nĩ mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Iran. Bũrũri wa Iran nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magũraga macani kwa wĩingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu nĩ kuga atĩ macani marĩa mendagio bũrũri-inĩ ũcio matiratwarwo mwena ũcio ni undu wa mbara ĩno. Na mbara yaumĩra rĩ gũtirĩ mũndũ ĩtanyitaga umaho na ũrĩa ũtaumaho. Na nĩ tũkugĩte mũteng'eri ona mũteng'erania gũtirĩ ũtahũmaga. Nĩ makinyaga handũ o mũndũ tondũ no mũragĩteng'era mũgathiĩ mũkahũma. Rĩu rĩ ndiramenya Amerika nĩkĩ maracaria kũrĩa Iran tondũ matuĩrĩte ũhoro wa nuclear. No rĩu nona mbara ĩno nĩ ĩtuĩkĩte ningĩ nĩ ya maguta. Na nĩwona mũndũ ta China rĩ ũrĩa ũkũnjĩraga rĩ China agũraga maguta make 80% kuma Iran. Ithuĩ enyewe tũgũraga fertilizer kuma kuo nĩgetha ĩno tũcokaga tũkakienderia farmers. Naiguo na arĩmi na ũmenye nĩ mamebatarĩte ta rĩu thaa ici tũtibatarĩte fertilizer ya top dressing. Ĩno ĩkagĩrwo thutha wa irio ciekate ciamera cia gũkinya handũ heitie ho nĩ ciongagĩrĩrwo fertilizer. Tutirĩ nayo. Maguta no aigua ũrĩa kũrathiĩ nginya twerana nawe OPEC nĩ magĩrĩirwo maikare thĩ matwĩre supply kũrĩa kuma. Rĩu rĩ mbara ĩno rĩ nĩ yanyita ningĩ macani. Arĩmi a macani aingĩ ona no korwo matiũĩ macani mendagio kũ. No macani matwaragwo Mombatha. Matwaragwo Mombatha magagũrwo. No igua andũ arĩa maratũgũrĩra macani nĩ Iran na andũ a Pakistan. Nĩ ta andũ a Mera na Mũgũka. Andũ arĩa marĩaga Mera mũno na Mũgũka rĩ nĩ Sumarĩ. Ũguo kwathiĩ kwagĩa na thĩna Sumarĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩma Mũgũka na ũrĩa ũrarĩma Mera rĩ nĩ agĩa na thĩna na nĩ ĩkoragwo ĩclassified ta crop. Koguo kĩmĩrĩma ũramĩrĩma ĩ crop kana ĩ cash crop nĩgetha ĩkũhe mbeca. Macani the same nĩ crop. Kũrĩa nĩ kwahingara tondũ meri citiragĩtĩkĩrio gũtwara. Ũguo nĩ kuga maitũ megũikara atĩa megũikara haha thogora githĩ ndwakĩgwa tondũ agũrire mekwamba kũrũa mbara mambe merute magego-inĩ ma mahũri nĩgetha moke macoke thoko makĩmũgũrĩre kĩrĩa maramũgũragĩra mbere. Ũguo menye mbara yoimĩra ĩkoragia mũndũ ũrĩa umaho mũgakorio thĩna na hau niho twĩkorete. Rĩu na ithuĩ no mũhaka twĩcirie ndũĩ thĩna woka na wagĩrĩirwo ũikare thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ ndakorwo nĩ thĩna ũmũthĩ ingĩgakorwo nĩ thĩna ũhana ta ũyũ
muthenya wa rucio ri njagirwo no gukora njikarite the gasora strategy cio ria ngawe epukaru rucio riu na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo twethe alternative markets kũrĩa tũtarendagia rĩ rĩu tũtonye kuo twanjĩrĩrie kwendia nĩgetha na ithuĩ tugage atĩrĩrĩ 20% nĩyo thĩ ya Iran koguo magĩa na thĩna rĩ 80% itũ no ĩrekate no ĩrathiĩ no ĩragũrwo kũngĩ no ĩragũrwo kũngĩ ũririkane kũngĩ thoko nene ya Kenya ya macani ma Kenya nĩ Sudan na Sudan kwĩna mbara nĩ matigire kũgũra macani maitũ thutha wa kuga atĩ nĩ tũranyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Hemdeti ũrĩa wĩ mwena ũrĩa wa RSF yes na nĩ manĩguo matiahenanirie tondũ na nĩtwakĩonire no arathiĩ na mbere na gũtungatwo na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kũrerĩkana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ mũthuri ũcio nĩ ararĩ gũkũ Nairobi na mĩcemanio ya gĩkĩro kĩa igũrũ na andũ a kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ĩyo ndũĩ nĩ gambling nĩwonaga kamarĩ ndũĩ nĩ kwĩ andũ maigagĩrĩra mwena ũyũ na makaigĩrĩra ĩtagwo double chance njaini ũkaigĩrĩra mwena ũyũ nĩgetha ũrĩa ũkũingĩra we ũgakorwo ũkĩrĩ o sawa na rĩu nĩwona muonere ũcio waku atĩ Sudan nĩ maga kũgũra nĩ ũndũ wa itũmi ciao na kuo Iran nĩ kwagĩa mbara ona meri iria igĩtwaraga itirahota gũthiĩ rĩu ũmenye no mũhaka tũikare thĩ twethe alternative nĩkũ kũngĩ tũngĩendia kana ona twethe atĩrĩrĩ macani maya nĩ atĩ ũngĩ tũngĩka namo to manyuo kũndũ kũngĩ ona me finished product tũmathondeke ũrĩa githĩ gũtiarĩ Ketepa yathondekagĩrwo gũkũ Kenya Tea Packers Kenya tũkĩmenye rĩu o mũndũ ta rĩu andũ a kahũa nĩ nyonaga magĩpakĩra o gũkũ karĩ ũgakoraga famu fulani nĩ ĩna macini cia gũthondeka kahũa kao atĩ to mũhaka kambe koime nja gathi gathondeko gacoke kena goro tugeka value addition o gũkũ tũrĩ ũguo nĩ twagĩrĩirwo twethe alternatives na rĩu ũrĩa thĩ ĩrorete rĩ tondũ ĩrathiĩ kiumagĩra mbara haha na harĩa hangĩ rĩ nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa Ukraine yanjĩirie kũhũrwo ithuĩ grains nyingĩ ta ngano tũgũraga kũu rĩu nĩ magĩa na mbara nĩ maremwo nĩ kũrĩma tũgwĩka atĩa githĩ ti twambĩrĩrie kwĩrĩmĩra tũgĩka-adjust garama ya mũtũrĩre nayo na nĩ ũrona ũrĩa igũrũ nĩ ũndũ nginya wa maguta maya rĩu maragomerwo ũmũthĩ so nĩ twagĩrĩirwo tũgaikaraga thĩ tũgethaga alternative okay tuthiĩ karatathi-inĩ ga ikũmi nĩko tũkũrĩkĩria ngathĩti ĩno ya Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ĩratarĩria ũhoro wa wĩici wa kibikibi gũkũ bũrũri-inĩ kũrerĩkana rĩu bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩkora ya wĩici wa kibikibi na nĩ tondũ kibikibi ici nĩ icokete ikagĩa na thoko nene mũno bũrũri-inĩ mabũrũri marĩa tũriganĩtie kwambĩrĩria Uganda, Tanzania, Ethiopia mabũrũri maya mothe ũrabatara gũkĩria kibikibi mũhaka-inĩ gũkerĩkana ta Tanzania kũrĩ na thoko ĩretwo Tarakea kũu kibikibi ithiaga igacenjanio namba mũthenya barigici na atĩ gũtirĩ mũndũ ũkuaga na bodaboda makĩria mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania ũgeragia gũkuhĩrĩria taũni ĩtagwo Ilasit tondũ nĩ no ndagĩka o yothe ũtharĩkĩrwo na ĩrũgio mũhaka na ndeto yaku nĩ yathira kũrerĩkana cigĩragwo kuma kũndũ guothe andũ arĩa me Nairobi nĩ mahotaga gũcicambaza kana nĩ gũtwara Uganda kana Tanzania kana nĩ na kũrĩa mwena wa Moyale ikaingĩrio Ethiopia no gũthiaga mũno na kũrĩa mũrigicĩria andũ arĩa me gĩtarũ kĩa Western ciayo cingĩragio Uganda arĩa me mwena wa magũrũ wa gũkũ Kajiado na Narok cingĩragio mwena wa Tanzania Nairobi kwambata Moyale citwaragwo Somalia kana igatwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia na by the way ndirĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ no na DR Congo nĩ ũndũ ũrĩa gũkoragwo gũkĩrwo mũno ũgũgĩkora ngari yaku ĩgĩtwarwo na namba plate cia Kenya na ndũrĩ ũndũ ũngĩka maiona mathiĩ na nĩ mendete ngari ici nene especially Toyota ici nene ũgũmĩkora ĩgĩtwarithio kũu na ndũrĩ ũndũ ũngĩka thaa ici he mũthigari wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ thimũ ya a friend yorĩte ngĩmũtwara kũripoti OB-inĩ rĩu twaikaranga gĩcaragia rĩ nĩ ndamũririe nĩkĩ kũrathiĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ kwĩna ga syndicate kana ga cartel maraiya thimũ no ciratwarwo nja koguo ciathiĩ ciendio Rwanda, DR Congo, Tanzania o ũguo nduthi wauga
no thimũ ĩyo ndĩngĩtĩrakĩka tondũ ndĩrahũthĩka mitandao-inĩ ya Kenya tondũ ĩngĩhũthĩka gũkũ nĩ yonekaga kũrĩ raithi mũno yahũthĩka kana nĩ Airtel kana nĩ Safaricom nĩ kuoneka no wona yakĩra mũhaka nĩ ũguo ũhoro no wathira ona he hĩndĩ njĩrĩga gũcemania na mũndũ wanyitwo agĩtwara rori ũguo wauga atwaraga maraba nĩgetha ingĩre Uganda ũkaigua ũkanendereba rori yaku waga gwĩkĩra tracker na ndĩkĩragwo ĩmwe ciĩkĩragwo ici igĩrĩ nĩgetha we amenye ĩmwe harĩ ĩriri ĩyo ĩngĩ ndakamenya rĩu nĩgetha rori ĩgĩthiĩ rĩu ũcio arĩ na tracker igĩrĩ ĩmwe ndĩarĩ disabled rĩu ma disable ĩmwe meciririe wĩra nĩ weka atĩa nĩ wathira to andũ tũragĩcanũra ona nduthi ici rĩ nĩ cianjirie gwĩkĩrwo tracker na ndũgekĩre ĩmwe ĩkĩra igĩrĩ nĩgetha ĩngĩ disable ĩmwe rĩ ĩtanakĩra mũhaka nĩ gũkorwo wamĩona tondũ nĩ ma nĩ kũrĩ ũguo ũhoro wa thimũ ũhoro wa ngari especially rori na ngari ici cia Toyota nĩ ma nĩ ciyagwo koguo gwĩkĩra tracker ti expense nĩ security kũgitĩra nĩ kũgitĩra na nĩkĩo onaga ona insurance nĩgetha makũhe cover nĩ makũragia kana wĩna tracker na makauga wĩkĩre alarm na maũndũ ta macio o ũrĩa wĩ more secure nĩguo marona atĩrĩrĩ matigũthiĩ hathara ya compensation risk nĩ yathiĩ nĩ acoka thĩ ndĩrĩ igũrũ tondũ we nĩ wegitĩra na kwĩgita ti guoya tũtiagĩkorire tũgĩkĩrwo ũguo no nginya ũikare ũkĩgitĩra ndũngĩrara ũcengũrĩte mũrango na uge atĩ Ngai nĩ egũkũgitĩra gũkũ ti America kũrĩa maikara mũrango gũtarĩ kũhinge by the way he mũthuri mũrata wakwa wanjĩrire atĩrĩrĩ aumĩte Austria akĩnjĩra kũrĩa marĩhaga magoti 76% ya income yao 24 nĩyo ĩtigagĩria 24 nĩyo ũkũrĩa no nawe nginya nyũmba ũrĩrĩ-inĩ waku hena batoni ithatũ ya thigari ya emergency services na ya thirikari atĩ ũngĩbatara ũteithio wa thirikari no kũhihinya akĩnjĩra njera ta taũni ĩyo aikaraga rĩ kwĩ mũndũ ũmwe njera ũrĩa wĩ njera agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ anjereire mĩeri 3 he wĩra arutaga gũkũ akĩnjĩra mĩeri ĩyo 3 ũngĩkorwo ũtigĩte ngari yaku ona ũriganĩrwo nĩ kũmĩhoria thigari ciũkaga ikamĩhoria ũngĩmĩtiga bara megũka mamĩtonyie gwaku magũpakĩre tondũ nĩ makũĩ na ũngĩkorwo ũtahingĩte nyũmba na kũrarĩ nguo ciĩ nja citarĩ nyũmũ nĩmegũkuoera makũigĩre nyũmba rĩu korwo tũkĩrĩ kũu rĩ no tuge gũkũ gwitũ no rĩu gũkũ no mũhaka wĩgite na kũrĩa no na mĩciĩ ndĩrĩ ngiri gũtirĩ rũgiri rwake wakaga rwehiga ũcio ũkongerera thitima igũrũ na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga kwage ngiri rĩ namba ĩmwe nĩ tondũ kwĩna ũgitĩri no namba igĩrĩ nĩgetha rĩrĩ emergency services mangĩenda gũkinyĩra rĩ nginya mũndũ ũrĩa ũgũkũrehagĩra kĩndũ rĩ ndegũka kũgũthagũtha gate egũka haku mũrango-inĩ it is easier that way na kũrĩ andũ manakua metereire emergency service tondũ kũrĩa akĩte rũgiri rũgekĩrwo waya gwake nĩ kũhinge kwĩna grill gũtirĩ mũndũ nginya ũngĩingĩra kũmwokoa na manakorwo tucenjie tuingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya The Standard ĩrauga the battle lines drawn iratarĩria ũhoro wa thabarĩ ya ngwatanĩro ya kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA kwerekera gĩthurano-inĩ gĩa 2027 yahota gũkorwo rĩu hihi yerekeire kũringa ihiga na nĩ thutha wa kĩama kĩa ODM mũthenya wa ira kwanĩrĩra atĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩ magakorwo na hũranĩri ya iturwa itiganĩte arĩ nĩ hamwe na gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Ndeto ĩno ĩranĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ mwahũ-inĩ wa Leader Ground nĩwe Catherine Amayo ũrĩa ũraugire atĩ matiretigĩra ũhoro wa zoning ona matikũmĩenda nĩgĩthiĩ maũndũ macamanie kĩharo mũndũ kũ mũndũ matue itua mũingĩ ũtue itua ũkwenda atĩa. Mĩario ĩno ĩroka thutha wa kĩama kĩa UDA kuonania ta gĩtarenda kũhe kĩama gĩkĩ gĩtĩo maũndũ-inĩ makinya nĩ ma zoning o rĩrĩ mĩario ya gũthondeka thirikari ĩrathiĩ na mbere. Mheshimiwa Oburu Oginga nake nĩ arakorirwo akiuga andũ matigeciria atĩ arata ODM no UDA nĩ marĩ arata kũndũ kũingĩ na ODM ndĩrĩ yaikara ĩtarĩ na second alternative na koguo na mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere ya kwaranĩria na UDA kana jama kana mĩbango ya kwaranĩria na thirikari ĩgĩthiaga na mbere atongoria ma thirikari nĩ maririkane matirĩ maga plan B. Na tũranie nawe haha rĩ tondũ party leader nĩwe ũrũgamaga
presidential candidate na thaa ici Oburu niwe leader party leader niwe marauga ni akarugama iyo nake ni araugire hindi ingi ndiraiguire akiuga ndireira atiriri na haha ni mwate agikorwo ni murenda youth vote ri andu aya nini ri meha ngithe matingiagicenjania maundu tuge cia ni urite na riri Paul Biya ni ndiramuona wa Cameroon arathurirwo na I think 99%. Sasa hiyo ti democracy. Nena miaka na iteaga thiriria. Hiyo ti democracy. Ungiuria andu a Cameroon korwo ni tumaripotagira no makwire guku ni kuru tutiaragia ni uronire haha Tanzania andu makirogotwo bara moragitwo nginya andu a Kenya makaremwo ni kuma ni kwi mundu warutirwo gwake ni ambassador tondu ambassador ndangikiurio nigetha arehwo Nairobi ni undu wa diplomatic immunity uguo kunjira ati kuria ni kuo kwega ri ni urahitia ni ndari horo wa age niwe wauga ati ni urahitia ati age ati ai actually nikio wonaga teneri ni kwakoragwo na cap ya kuga atiriri no by the way on public companies ni ile cap ya mundu no gituika director in a public listed company wakinya miaka 70 herera ndungituika no kuhitukirio special resolution ya gutua no cokio hitukio ni Capital Markets Authority nigetha utuike riu guku andu ana iteri magithura no ronire uria America magithura muthuri uyu Donald Trump guni riu mundu uraingira kwene atari nginya na rutha rwa Congress na akari handu ri akoya president wene etoro akeigira agathie kundu tariu araugaga ni eguthie Cuba na ni arenda Greenland amio yetuike yake mugara guko ni either aenderio kana heo araheo ni ya Denmark by the way no arauga ni rabatarania ni ndu wa kwigitira kuma nigetha agathie kuhura na Iran ri ni ahitukirio ni Congress ni ta ithuĩ tugithura ambassador na ndagereire bunge kana CS na ndagereire bunge we ndanagera ku oire na akiuga ni ndina ndege na ni ngumuhura iyo ni bullying nikio ndirakwira marathurire nguni ati tondu ni marona ta muhigiriru maundu-ini riu ni hindi marerira nginya kwao nikuo kwina maguta goro gukira guku riu ngigucokeria kiuria ri thiini wa kiama ri bata wa kiama ni kuoya wathani na gutiri kiama githondekagwo gia siasa gitegwetha kwake kana mamlaka kana wathani na koguo ndie matiurite makiuga atiriri to mwaka twarie na UDA kuri andu angi aingi muno tungiaria nake nao no na UDA no guo to mwaka marie na ODM no kuri andu aingi mangiaria nao tondu issue ni atiriri tariu ona president kuga na renda guthurwo ri ringi ri ndahititie ona ni korwo no nyende guthurwo ringi riu kiria wikaga ri ni warire giuthi na mundu uria ugahuikiria kura ri mwarie na nikio mundu arutaga manifesto agoro we MCA ri ugakiuga uria gwikira andu awandia yaku ugakimerera kiria ukumerera ukamera ni ndimurugamagerera wega kuria bunge-ini iyo yetagwo representation ukamera ni ndithondeka mawatho na ugakigweta taru ni njuragia kuria makaunti atiriri license cia tuikire uri gataga eno neno ukoraga gwi kundu kubatarite license ta 5 taru ungeja mbo ahure yaku ya guthondeka mai nginya kwenja mbo ahuru ku ni urabatara license ta 5 nigetha ugathondeka mai license ici to ni cia ingi hari na ni irahinyiriria andu ri tondu ukoraga taru nigetha uige kinyuthi giaku ri urariha kuma 6,000 nginya 8,000 mwaka ugikaihuria mbeca icio ri na economy no ri na andu menye ni makuragia njuiri aga gya gukurehera umwenje ri agakamba gaikara nayo wiki ingi nona ni agutiriria revenue yaku tariu ona maguta maya maragia goro ri mundu ria wena ngari uria utarathie nayo ri nona mundu uria wa bombo-ini ni agakwetia ni ate lita cigana ni ate lita cigana kuguo na kaba mangirarira ithito uria muhindi wa ndukawara endagia kona baita ya ciringi 2 akende indo 1,000 agathukuma 2,000 handu hangi endirie goro endie indo 50 kana indo 100
one ciringi 5 agĩa na magana maigana 5 no nake nĩ ataraga mathabu rĩu haha rĩ nĩho rĩu twagĩrĩirwo andũ maikare mũrenda political power rehe manifesto we wĩ MCA twĩrĩre kĩrĩa ũrenda gwĩka ta rĩu kwĩna thĩna wa youth ũhoro wa drugs ũgwĩka atĩa nĩ rehabilitation kana nĩ kweheria arĩa marendia kana nĩ both ũgakĩheana na noguo MP na noguo senator na noguo governor na noguo president tondũ gwĩtĩiria tũthuranaga na noguo women representative no mũhaka auge nake ũrĩa gwĩkĩra andũ wendia cera ya kĩama rĩ yetĩkĩrwo rĩ muoya power rĩu mũgathondeka kĩ mũgathondeka thirikari nĩgetha mu implement maũndũ marĩa mwerĩire arĩa mamũthurire noguo nĩguo gũthiaga na nĩguo kwagĩrĩire rĩu koguo rĩ matirahĩtia makenegotiate back and forth tondũ nani korwo ndĩna kĩama rĩ noguo ingĩka ũngĩra ũkorwo hau wambe ũgĩtware kũrĩa grassroots kũrĩa rĩu thikũ ici tũmenyerete kũmeta ground ũgĩtware kũrĩa andũ kũrĩa macinani wendie cera ya kĩama kĩu ucoke ũgĩe na andũ arĩa makarũgama na kĩama kĩu wagĩa na andũ rĩ mathurwo rĩ no mwĩke pre-election coalition nĩ njĩtĩkĩrie atĩ gũtanekwo gĩthurano rĩ kĩama gĩaku no kĩnyitane na ciama ingĩ ciaragwo like minded iria ciraiguana na iria iratwarana na mũgakĩrĩkanĩra ũrĩa mũkũrĩkanĩra na no mwĩke post election coalition wona gwathuranwo rĩ arĩa maathana angĩkorwo matihingĩtie numbers tondũ siasa nĩ numbers rĩ no maihũrĩrĩrie na nĩ wonire Ruto athurwo rĩ akĩoya kĩama kĩa mbere kĩrĩa oire kĩarĩ UDM kĩa kũrĩa Northeastern agĩcoka akĩoya arĩa marĩ independent ndikana marĩ 12 magĩũka mwena wake agĩcoka akĩoya Jubilee faction ĩrĩa ya kanini kega na ũyũ wa Murang'a Sabina akĩmoya akĩmekĩra mwena ũrĩkũ mwena na nĩho wonire kanini kega agĩthiĩ Yala East Africa Legislative Assembly ũguo na rĩu ningĩ agĩcoka kwagĩa na Gen Z protest rĩ githĩ ndũrona nĩ oire ODM afunja cabinet yake ya mbere rĩ tondũ ya mbere yabutirwo ĩrĩa yarĩ ya Aisha Jumwa nĩ ũramĩririkana na andũ angĩ agĩbunja no nĩ acokirie andũ aigana ũna agĩcoka rĩu akĩaria na andũ angĩ nigetha mamũhe hinya ti andũ aigana ũna acokirie gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene arĩa mathire rĩ na hau nĩho ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ hau nĩho Raila atũbitirĩire tondũ Raila nĩ aratũciragĩra mũno enja gũkĩra thĩinĩ ona rĩrĩa ekire handshake rĩ nĩ kwagĩire na gathĩna fulani tondũ rĩu ciũria iria cioragio rĩ opposition mũria nĩ ehera na Kenyans nĩ marirayaga mũno na Raila nĩ ũndũ wa gũtũhithũrĩria hitho na ngwĩciria hau nĩho rĩu Gachagua arorete gũtũhithũragĩria hitho ciake kũrĩa tũrahinyĩrĩrio na maũndũ ta macio ona kũrĩ ũguo Oburu nĩ arakiuga kwa ihinda rĩrĩ matikwamba kwehera thirikari-inĩ tondũ o ũrĩa makuhĩrĩirie riko noguo megũkorwo makĩona maũndũ mega mothii wa na mbere tondũ gĩcigo kĩao nĩ gĩtige na thutha nĩ gĩgũgĩthiĩ na mbere na kũgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ona mangĩgakinya nĩ mekũiguithania na kĩama kĩa UDA ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩũkĩte gũtirĩ handũ magathiĩ atĩ mamerio ODM nĩ nene mũno no ngĩmĩmeria no ĩgũtathũre nĩ njiguaga makiuga 50-50 atĩ maheo ite 50-50 actually hena kaũndũ maraugaga atĩrĩrĩ ona gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president no mende gĩthiĩ na kwao na kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere na Ruto nĩ augĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ no ende a female running mate no raririkana kiugo ũguo na nĩ gũthiĩte rĩu gũkanjĩrĩria kũrorwo na gũkanjia kũgwetwo marĩtwa nĩ kũgwetetwo Gladys Wanga na we no wa ODM na agatuĩka nĩ onanĩtie no ahote tondũ nĩ atuĩkĩte governor na agĩkoretwo mbunge koguo nĩ mũndũ ũgĩathanĩte na agakĩrorwo gũgũkwo Mount Kenya gũkerwo atĩrĩrĩ Waigũrũ nake rĩ nĩ onanĩtie ũtongoria tondũ nĩ athurĩtwo githĩ ndakĩrĩ second term yake no rĩu kĩthurano gĩũkĩte ndekũania governor rĩngĩ ũhoro wake nĩ wekate tondũ executive nĩyo ĩkĩrĩtwo tamu igĩrĩ ite ici ingĩ kĩa MCA na kĩa women rep na kĩa MP na kĩa senator citirĩ limit kĩu no ũrũgame
rĩrĩa andũ makanoga as long as mũingĩ nĩ ũragũthura. Rĩu onake nĩ agwetetwo atĩ no as a possible candidate wa gũkanarũgama running mate, na no akĩendeke nĩ ũndũ wa kĩrĩma, tondũ onake arĩ ona usawishi wake nena base, tondũ ndũngĩgĩthura mũndũ ũtegũkũrehera kura. Rĩu maũndũ maya nĩ maragĩthiĩ na mbere, ndigwĩte no ũngĩ ũgwetetwo, no nĩ maũndũ mareka. Na thĩinĩ wa siasa nyambe ngwĩre kaũndũ tugaga, andũ a siasa matikoragwo mathũra-inĩ, nĩ kwaga kũhanania interest maũndũ marĩa marenda. Maũndũ marĩa mũrenda mangĩhanana, wonaga macokanĩrĩra othe na wanamona nĩguo matirĩ na thĩna, ona macemania, ona some of them are business partners, angĩ ona nĩ mahikanĩtie, angĩ nĩ maciaranĩirwo. Wanakora brothers makĩrũgama, ũyũ akarũgama mwena ũyũ na ũngĩ akarũgama mwena ũyũ, na marĩngĩ magathurwo marĩ o erĩ, makaingĩra makaingĩra mbunge. Koguo nĩ interest iroragwo. Ũguo wahota gũkanona andũ arĩa ũreciria mũno mathũra-inĩ, ugage matingĩiguana. He handũ Raila oigire atĩrĩrĩ, marĩ Basilica, kũrĩa Holy Family Basilica, kũririkana Kenyatta the late, na magĩcemania na president rĩrĩa anengerirwo microphone ageithanie rĩ, augire atĩrĩrĩ, my brother Raila ũkawambe wĩke atĩa ũgeithanie. Hĩndĩ ĩngĩ me kũrĩa hoteli ĩno ya Thika Road magĩka breakfast, prayer breakfast, Safari Park, nĩ meranire harĩa makĩheranĩra atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Uhuru anjĩtaga mũndũ mũgũrũki, kĩmũndũ kĩgũrũki, na niĩ he ũrĩa ndekaga atĩa ndamwĩtaga, nani ndamwĩtaga mũlevi, no rĩu me hamwe nĩ maiguani. Koguo kuona political contest rĩ, ndĩkana kũhenia atĩ andũ aya nĩ mathũra-inĩ, na nĩkĩo wonaga gũgĩkwo handshake na cianetwo. Raila kwanza anaciĩka mũno 97 yekire na Moi ĩgĩtwo cooperation, 07 makĩgeithania na Kibaki ĩgĩtwo Government of National Unity, yetirwo kĩrĩa yetirwo nusu mkate, nĩ rĩtwa rĩa gũcambia nusu mkate, grand coalition. You must form a grand, nĩ ndirikana ambassador ũrĩa warĩ kuo wa US akĩmera you must form a grand coalition, tondũ menye UN nĩ ĩrĩ interest nyingĩ mũno gũkũ, na America nĩ ĩrĩ interest nyingĩ mũno gũkũ. Tuoka 2013 rĩ, I mean 2018 nĩguo mweri kenda March after gĩthurano gũgĩkwo handshake, githĩ gũtiragĩcokire kũroka broad based. Koguo nĩ kũrĩ ũguo, na nĩkĩo wonaga andũ rĩmwe magĩtuĩka nĩ manoga nĩ ithurano, tondũ marigagwo atĩrĩrĩ, twathura Njoroge nĩwe tũrakĩonete ĩmwe mwega, tũkarega Zack. Rĩu ningĩ Njoroge na Zack nĩ macemania na harĩa kando ya hema, ningĩ nĩ maiguana. Rĩu cabinet ningĩ rĩ, handũ Njoroge athure yothe nĩ ahe Zack ite nuthu kana the other way round, no anyita. Rĩu andũ makarigwo tũrakĩmathuraga aki, tondũ ũngĩthura kĩama, ta rĩu niĩ ndirĩ ndona Republicans magĩthura andũ a Democrats matuĩke cabinet, nĩ hinya, kana the other way round. Kwĩrĩkana gĩtũmi nĩ tondũ kũrĩa ideologies nĩ tofauti. Ũguo nĩ kuga ũgũtũtikĩrĩ. Ithuĩ thĩna witũ nĩ power. Nĩ power. Twaingĩra tuone indo. Bata tũthiĩ together. Na titũtahĩria andũ. Na rĩu tũkĩaria maũndũ maya ma kĩama gĩkĩ kĩa ODM, kũrerĩkana igũtha rĩngĩ rĩragũtha mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga, nĩ ũhoro wa Sifuna na timu yake. Na timu yake ya Orengo na nĩgĩte na mũrurumo mũnene mũno, nĩ ũramonire weekend mararĩ na Ikuru na marahĩmbĩrio na njĩra nene mũno, na nĩ kũrerĩkana rĩu nĩ maronekanga acio nĩo mena numbers, aya matirĩ na. Koguo ũhoti wao wa gũthiĩ wa mwaho wa Oburu gũthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa power sharing ohota gũkorwo na igũtha inene mũno, mangĩremwo nĩ ũrĩa mangĩhota gũcokia Sifuna na timu yao. Ndĩreciria Sifuna na Babu Owino na acio angĩ menao rĩ, marorete magathoma meciria ma andũ aya nini, mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩno.
ni uroraga eno mundu munini ri tungithie na natural attrition twita natural attrition ati ni ugakura na ni ukehera thi tweheretie ati kuri andu magikua mari wanini andu aria ingi majority ni maturaga na koguo gugicirwo riria kuratuo matua ma development na matua ma utwarithia wa matura na mbere kana bururi na mbere mundu uria wina stake nene na future nene ni mundu uyu munini riu ri marora makona Oburu ri ona korona wagithie miaka 100 ri ena miaka 20 atigitie kana inyihe itukiari uhoro wa natural tondu twiragwo ni Biblia mundu uria wi muoyo ni oe ni agekate ni agakua no uria ukuite ndari undu ndari undu uretereire oguo mbeũ njithiri ni maramenya ithuĩ ni tũgũikara bũrũri ũyũ mahinda manene angĩkorwo aya akũrũ nĩo maratũthũkĩria rĩ reke tũiguithanie na aya mena sera cia gũtũtwarĩra bũrũri na mbere na aya tũkuhanĩrĩirie meciria na tũkuhanĩrĩirie mĩaka na nĩ gũthiaga ũguo nayo ti discrimination no kũrora ũrarora tondũ ona mũndũ ũyũ mũnini arĩ ona interest gũkũ nĩ stakeholder na nĩ arona mwatwara bũrũri na njĩra ĩyo mũgũtwarĩte rĩ ona ni nĩ mũrathũkĩria na future yakwa nĩyo mũreka atĩa nĩyo mũraria tondu andu aya ni retirees retirement age ya Kenya githiti miaka 60 riu retiree ri egukorwo atia niwe uranjorera plan ya development na nginya ndaranjuria uguo ni kuga atiriri aya acibuna ni marendwo tondu wa kuoneka mena future actually ona matire marauga agenda no mundu mwithiri ni arametikia tondu makuhaniriirie na ni maraiguika makiuga undu uramenyeka riu ari akuru nao ri maroru riu uri ari uri ni mukuru gukira muthuri uria uretagwo baba meciria-ini ri ni clear no iri mwori urakura no uthia ukajia kurigana meciria ugitumana meciria ukajia kuigua kibii kidogo kibii giki ri nikio maretigira tondu riu aya acibunda ni maroneka aya me clear ati ona wamera meke micemanio taru president Ruto ni eka micemanio mingi muno muthenya umwe na kundu gutiganite kunene muno Raila ni araremagwo ona he handu harakinyite akerwo riu ndugatravo muno riu abo upunguze riu ni mwake muhe taru gukujira bia bia ona muthiire ungirora Salva Kiir nginya agithie he hindi ndiramonire mena Museveni maceranire ndirarora ndirauga hapana andu aya Uganda na Sudan ni mureka uru eri matirahota guthie wega mundu ucio ona mungikiuga kabuku ni wakau ni kahituka ri na niko mugukiria safari ni mukaria githe mutiararira Salva Kiir ndahota guthie kaura riu ni hagirire hagie na energy ho na tutirakiuga gukura ni kuru tondu Kibaki aratwathire mukuru turamuthurire mukuru na aratuthondekera economy handu hanene muno na gukihinguka akiariria bengi akiariria Central Bank akiariria muthuri weho aigire kari macukuru na all that nigetha andandure mieke na akiuga ciana ni iroke ni ithome na agietha mbeca na akiandika arimu na agiaka infrastructure na gugithomwo koguo tikuga ate wagikura ri no riu ningi ugigikura muno ri mundu ta MP weho wa Uganda akoragwo general nginya ungimurora tu aikarite haria stage ni urona mundu ucio tutire hamwe meciria make ona to kibii mari ni ta mathiru riu nikio ndirakwira Paul Biya hapana na nona Paul Biya kwanza arathurire murwe vice president atuike vice president the first time aragire na muteithiriria in 40 years nigetha ati kungigithio uria kungigithio ni egukioerera riu ri sera cia mundu ucio ri no rimwe ni kwendaga gukagarurirwo njati imwe niti mugiku kiugaga ungigeria njeno eremeri githe to ugithie njeno ingi na nikio ona andu aingi magiaka ri mirango eko ekirio iri kaneta tu ya kuma nyumba no umire na haha thutha na no umire mbere nigetha ukagia na alternatives we must have alternatives tondu gutire mundu umwe ukoragwo na idea ati cigutura ati ni no ni mugi ni kimenyi inyu angi mutiwe na guku ni twiragwo ithuĩ we average thinkers the president witu ni augaga uguo kwirwo we average thinker no urerwo ate nduri urakuuka biu ndwihinyitie riu ni mugi muno ona augaga gutire president akombainite aciana gutire mugi kumukira na gutire wale na PhD riu akiona we ona akirehe idea ni mugi muno
he mundu ranjuririe atiriri affordable housing yagirirwo yakwo mataoni-inĩ marĩa manene kana yarĩ ĩrehwo icagi-inĩ, kwĩna capability ya andũ arĩa me icagi-inĩ kũgũra nyũmba ici nĩguo thondeka mĩeke ya mawĩra arabu ciakwo nĩ tukadiri nacio but baadaye we cross the bridge when we come to it. Yes, and also ngwĩciria nĩ na plan ya kũgeria ũhoro wa kũnina kũgaya mĩgũnda handũ ha kũgaya mĩgũnda rĩ mũkaumĩra harĩa kariceni mũkaya mũndũ 3 bedroom 2 bedroom 1 bedroom kũringana na ũhoti wa mũndũ kũrĩa kĩenda mũkaharũrũka kũrĩa icio njake rĩ mũcitharie nĩgetha mũrĩme rĩu nĩ generation iria igũka ndĩratiga kũgaywo na no ĩgũthiĩ nyihĩte he program okay kũrĩ andũ manabanga ũguo by the way ũgakora rĩu andũ maikarĩte taũni-inĩ arĩmi nĩgetha makĩingĩhe kwĩ mabũrũri mekĩte ũguo no nĩ plan ciakĩrĩ kuuma tene ta rĩu ũrĩa Nairobi yabangĩtwo rĩ ndĩabangĩtwo ĩikarwo nĩ andũ aingĩ ũguo no rĩu nĩ tondũ tũtiarĩ na devolved governments rĩ tũtiagĩkinyĩte kũrĩa macinani ũmenye gwitũ taũni twarĩ tũkomu ta rĩu ũngĩathire harĩa tũheane mũhano wa Thũbiri wahĩtũka Kĩnamba ũrorete Marani-rĩ he gataũni getagwo Spiri gũtanekĩrwo thitima na maũndũ macio nĩ Kĩbakĩ karĩ gataũni very sleepy na andũ a kũu no makwĩre thaa ici ũngĩthiĩ kwĩ mawĩra maingĩ mũno ma arutwo he mũthondeki wa thimũ he mũcinĩrĩri wa indo kwĩna mĩkawa kwĩna thoko kwĩna tũũndũ turekĩka economic activity iria twĩtaga economic kahingĩrĩirie twana barabara ya kuma Kĩnamba gũthiĩ kuo rĩ yatũire mũgũnda na nĩ kũrĩa he strip yakagwo na hau ndiĩ kũrĩa ũhoro ũcio wathire ũgĩthata no rĩu nĩ kwahingũrirwo ũngĩrora ona Nyĩrĩ taũni ũrĩa yarĩ tene gũtanoka devolution rĩ tiguo ĩkoragwo na mataũni maingĩ no nĩ tondũ nĩ tweciririe ũhoro wa basic infrastructure no basic infrastructure nĩ maĩ na thitima na tũũndũ tũrĩa tũrakinyia hinya kũrĩa macinani basic ona ũtambĩte kwaria ũhoro wa bara tondũ bara rĩngĩ economics yugaga nĩ secondary infrastructure wagĩa na basic infrastructure na wahingũra matũũra wagĩa na secondary infrastructure rĩu nĩ wongerera ũthiũ wa nambe na no gũkĩrĩ tertiary ũguo rĩ maũndũ maya nĩ matwaranaga atĩa nĩ matwaranaga ũguo na nĩkĩo wonaga tũtaũni tũkĩhingũka rĩu plans ici cia ku develop long term rĩ nĩcio cikaragĩrwo thĩ tũkakiuga mĩgũnda tũgwaka harĩa tũrĩmage gũkũ no ithuĩ nĩ twamĩgaire ũndũ ũngĩ rĩu kwĩra andũ a kũrĩa gwitũ Thikimu mambate Gĩkũyũ rĩ marĩmage mĩgũnda rĩ ndũĩ ona rĩu me nyũmba no mararĩma nĩguo so import ni ndĩciragia ta mũthuri ũcio anga cingĩakirwo kũrĩa tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ta upgrading ĩno yekagwo ya kĩbĩra tũkĩrĩkĩrĩria hii nĩ ũkuona ta harĩ mweke ũtigarĩte wa ODM ya Oburu Oginga kũcokanwo na ODM ya Sifuna wĩho actually ona haha rĩu mararia mũndũ wa extreme mwena na mũndũ wa extreme mwena ũyũ rĩ marĩ already for negotiation na andũ nĩ gũikara no maikare thĩ maiguithanie kana merane atĩrĩ tũthi gĩthurano kĩngĩ ũrĩa ũkahota ũngĩ oe kĩama but there is room ya gũikara thĩ na maranĩrie mathondeke kĩama tondũ wona maikara mecia maigĩrĩrĩ ũgũkora nĩ kwagĩa ODM A na ODM B magayania kura magayania itĩ magũthwo nĩ UDA kana kĩama kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka mekora matirĩ na itĩ so there is room rĩu rĩ ũnjĩtĩkĩrie heane pole kũrĩa gwitũ Gĩkira Gacuthi neighbor yakwa nĩ arahurũkire wĩtagwo nyina wa Gĩcũhĩ mahurũke ũhoro na mũrata wakwa marigainie wĩtagwo Wangũnyũ nake nĩ arahurũkire kũrĩa kwa Mũtũ wĩtĩkĩre ndĩmahe pole na ndĩmere nĩ kũrĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ ona hĩndĩ ĩno me na mathĩna maya na koguo no ekũmathikĩrĩria na tũkĩrĩ hamwe mũno na hau ha pole na niheane pole ciakwa kwĩ family ya mũthuri wĩtagwo Werũ harĩa ĩkemwe ũrorete kwa Mindo nake nĩ aratũtigire Ngai amomĩrĩrie hamwe na arĩa othe makuĩrĩirwo nĩ andũ ao thank you ndũgĩtinde thayũ nawe ũtinde thayũ mũgĩthiĩ na mbere na mũrĩme gũkumio na inyuĩ ona ithuĩ tũkĩrĩme gũkumia na mũtwĩroreri nake arĩme gũkumia na nĩ wagweta cinyite moko citigagĩtuĩke ta wagĩthũkũma mũicie ng'ong'o kana igĩigua mũndũ arehagĩrwo atĩ nĩ tũrehagĩrwo rũĩ-inĩ cigathiĩ na maĩ thank you
Etagwo Zack Ngugi ni muthathauri wa maundu ma giuteti na ningi no mutaaramu wa maundu ma kimbeca niwe tukunyitanire nake agituteithia gutaukwo ni maria mari ngatheti-ini rucini rwa umuthi na ni ngatho muno. Riu ndia tucenjie gia tunyitanire na His Excellency Dr. Peter Ndambiri, former governor deputy governor wa county ya Kirinyaga na kiri na mito ya gugituika governor wa county iyo. Tukirora maundu ma uteti urathie na mbere gitaru-ini kia Mount Kenya kwambiriria wandikithia wa iki ya kura, unyitaniri wa ciama iria mwaho-ini wa mung'ethaniro gutigirira ati hiini gwagia na waragania o undu umwe na maundu mothi wa na mbere gitaru-ini giki. No mbere yo ri ndureke twambe tuone katuni ka muthenya wa umuthi kamwira governor aikarite thi. Katuni ka muthenya wa umuthi ni wa kona niko kau biceo ni ya president ari handu kaburi-ini kandikitwo Gen Z protest ni mirurungano ire ya mbeu njithi. Mbeu njithi aya makirurunganite haria ni ya marurungana 2024 na aria marurunganaga mwaka wa 2025 aria maingi mao makuire na nio ndereti irathie na mbere ya uria megukorwo makirihwo ihinda riri. Twakorwo twathoma riboti iyo no ni urona mahindi no maragicomoka kuma na kou rungu skeletons cia maria ni maroho riu makigeria gukimumakia ni mundu mumaku ni gioko nawe ungirota ukienda kunyitwo ni gioko kihana kia jini gia mundu wathire tene na ni ukumaka na ni meharĩrĩria ma gĩthurano gĩtũthiĩte gĩa 2027 kuria president no nginya athie akimenyaga ekundirwo atia na mbeu njithi kumana na marurumu na matukuya maria mari namo ngoro-ini ciao kumana na andu aria magurarire na angi magikua mirurungano-ini ya 2024 na 2025 na hihi ni maundu mariku mangi meguthie makiyumira. Kau niko katuni gaitu ka muthenya wa umuthi. Na gitio riu njitikiria nyiti ogeni former deputy governor county ya Kirinyaga His Excellency Dr. Peter Ndambiri niguo tukorwo tukinyitanira nake. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Kwega muno. Ni kwega biu. Karibu sana. Mugikwo ugire kaba gucererwo kuri gutira. Ndakwira. Mihango nayo ni yaingihire na ngari tire mwarimu. Ndaguthaitha. Barabara nacio no akiona no ici citu. Na ni kurire. Ono na bei cia maguta. No tugutoria. Abore kamene no geithie mwiroreri. Mwiroreri wothe wa Kenya ni ndakugeithia rucini rwega. Njitagwo Ndambiri wakuma kuria gugwitwo Kirinyaga. Andu a Kirinyaga othe itikira ingeithi ciakwa rucini rweru. Asante sana. Kirinyaga ni kwega. Kuno mbura. No na ni kuhoro. Tondu mwene Nyaga ni atuhete thayo. Twina thayo mwingi. Ona korwo Kirinyaga ciaca itithiraga. Kuma gia thurano nginya gia thurano kingi. Tuturaga ciaca. Politicking. Yes. Rimwe igatucokia na thutha. No ni andu kugeria gwe position. No party ya Kenya na Kenya nayo ita bururi ri. Ndigwicia kwi muthenya kuri gwagia gwakorwo ati kuri uteti ni humukite. Gutire. Twambiririe no horo wa mihango ya wiyandikithia wa iki ya kura. Ni twaingira kiumia kia muthia kia mihango eno. County ya Kirinyaga ni imwe ya county iria ciragithie na mbere na gukiyandikithia na ati andu aingi meyandikithitie county-ini ya Kirinyaga. Niguo kuroneka na ni turageria kumera maumire tondu slogan ya Niko Kandi ni raruta wira. However kuri andu ingi muno matareka atia mataraumira kwiyandikithia. Above all ni turona tari kwina kura mundu ni athuranagira tuge Nairobi na ni renda gucenjia kura yuke Kirinyaga kana other part ya bururi. Ukona kwina hiccup ati anga no nginya uthie kuria IBC iri uthie anga end quarter. So kaundu gaka ni no nyende IBC ritariri the last week ma make sure ni mathie mashinani ma provide andu one shop mundu wa kwenda kwandikithia kana mundu wa kwenda go transfer kura ciake ahote go transfer easily atekwirwa anga ni kurathi consultation. However kwina ngena wa andu marageria gukua andu from one region to another guthamia nigetha makahota gukorwo na wingi wa kura. Oratha to guthamia kugura andu
na ngwĩciria nĩo IBC ĩrageria kũgirĩrĩria. However, no turie mundu aheo wendi wake atari gũtuĩka forced kana kũgũrũ nĩgetha ahote kuoya kura kũrĩa arenda gũgathura mundu wake. Yes. The political class. Yes. Muri anyitite mihango-inĩ ya githurano. Niguo. Hihi ni muranyita itemi rĩrĩa rĩanyu kwarahũra mbeũ njĩthĩ makĩria nĩguo meumĩre meyandĩkithie kana civic education nĩ ĩrekwo kwarahũra andũ? Na turageria na tũrĩa ũĩ kaingĩ Kenyans mathiaga the last minute. Koguo tũra expect this particular moment wiki ya mũico andũ nĩmekumĩra makĩria. Ndiũĩ nĩ culture ĩrĩkũ twagĩire tũteng'eraga rĩrĩa kwaura kũhanda angĩ magatigĩrĩrwo. So no njũrie mbeũ njĩthĩ na particularly aikia kura. Kwaria na kanua is not important, is not everything. No twarie tuge nĩ turenda gũthura ũyũ no ũtarĩ na kura. Honestly it will be called empty rhetoric. Yes. Thĩna ũngĩ ũratuĩka nĩ ũhoro wa ibandĩ. Ndiũĩ Kĩrĩnyaga kana nĩ ũcemanĩtie na andũ marauga ibandĩ nĩ iraikara. Ndũmĩrĩri nĩnarakĩrire Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akiuga gwĩ kũndũ kũrĩa kũreciria hihi-inĩ kwa mũng'ethanĩro ibandĩ nĩ iraikara mũno ikĩringithanio na kũrĩa kũngĩ mbeũ njĩthĩ magĩkaheo ibandĩ. Ĩkoragwo process ya thirikari ĩrĩa in power kũrigi kĩthurano. Koguo ũguo ũraigua mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua araria ũhoro wa ma na nĩ ũkuona nĩ kũragĩire changes thĩinĩ wa wabici arĩa mathondekaga ibandĩ kũrekĩrwo andũ arĩa marerwo they are pro government magĩcirĩrio. Rĩu nĩ tũrona unfairness somehow na nĩ ũru. Koguo ũrĩa Rigathĩ araria rĩ araria ũhoro wa ma nĩ iracerithĩrio na ingĩona itikũheanwo na ũgathiĩ region ingĩ gĩkahingũrwo mĩhaka ũkona andũ na maraheo kũndũ kũngĩ specifically magoka gwĩka atĩa gũtiũti gĩthurano. Purpose nĩ gũtiũti gĩthurano na kũgiria kũrĩa kwĩ na opposition matigaikie kura. That is something we should condemn. Nĩ tũgweterera tuone mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ya thirikari gũkorwo ĩkĩrekereria. Tũingĩre ũteti-inĩ ũrĩa ciaca-inĩ kana nĩweherete? Rĩu ciaca-inĩ na nĩ twaingĩrire na magũrũ merĩ tũngĩtiga tũthiĩ kũ? Ndũngĩcoka na thutha. Twĩ mbere nĩkuo tũrĩ. Rĩu Mheshimiwa as much as it is maki nĩkuo tũrĩ. Na he kawindo tũrarĩ nako kũrĩa mbere nothe hĩrĩa mũng'ethanĩro waikarire thĩ ũkĩaranĩria na makĩgĩa na mũndũ ũmwe. No dalili ironania kũrĩa Karaũrĩ andũ megũthiĩ kivyao na nĩ kuga rĩu nĩ twakinyaria kahinda kahĩndĩ merũka ciaca-inĩ. Mũgũtwarana atĩa mũng'ethanĩro tũmenye mũng'ethanĩro gũtwarana atĩa nĩguo gũtigĩra mũtinagĩa ngũrũtano cigũteithĩrĩria hihi mwena ũrĩa ũngĩ gũkorwo ũgĩteithĩka kumana na haro iria ikuma haha. We nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga harĩ na mũndũ ũngĩ no inyuothe mũrĩ mwahũ-inĩ ũmwe. Tũrore ũndeto ũyũ. Rĩu andũ arĩa ingĩbũrĩmu rĩ nĩ principles. Principles nĩ arĩa tarĩu ithuĩ nĩ tũramera matuonie the presidential candidate na nĩ njũĩ with the due time nĩ megwĩka ũguo. No process ĩrĩa mekũhũthĩra ya kũruta presidential candidate I pray ona ĩhũthĩke thĩinĩ wa zone zao za united opposition. And I would want to quote party leader wakwa Ezet now Martha Karua akiuga tũgũthiĩ thĩinĩ wa ithurano twĩ united opposition. Noguo nĩguo mũingĩ wetereire na nĩ magĩrĩirwo marore mone atĩrĩrĩ as the principles. Rĩrĩa mathiĩ kũrĩa mbembe ĩmwe harĩa marĩ othe rĩ it may end up with nobody. Koguo united opposition no irusi makĩria na mamenye we are not enemies of each other. Twĩ thĩinĩ wa united opposition macraft kaũndũ karĩa gegũtũma tũrũgamie mũndũ ũmwe as united opposition as opposed kĩama kĩa DCP kĩrũgamie kĩama kĩa PLP kĩrũgamie kĩama na nĩkĩo niĩ tũranyitanire na Martha otho nĩ ngũmũtarĩria wega nĩgetha tũkorwo twĩ within the united opposition na tũcarie mũndũ ũrĩa angĩtuĩka nĩ kuoya bendera arirũkie bendera a support the entire united opposition.
riu kuria Nyandarua ko ndiraigua ruo kidogo ngigua ati o mundu ni arenda kurugamia wake bena possibility nene muno macindo ni thirikari ni undu wa kwaga unity. Unity is strength. No ngiririkana riria Bamba muoyo hindi ciothe Bamba riria anyitanaga with another formation, the formation won. Na akiaga self ambition yakoga to support huyu tushikane na huyu. There is power in unity. Na nikiona kiama gya PRP kiruga unite that we may liberate the country. Unless we unite, divided we stand to fall. Mungethanira kunyitanira atia na ngerekano ya ciama igiri. Jubilee Mheshimiwa Kiaraho arari wao. DCP nayo ina mwaka na kindu ni hinde ria kurigitha thani rikinyire. Andu ere no maiguithike. No maiguithike kungia kindu tureta unity. Na nikio turauga unite and liberate our country. Mundu ndakaende personally ni mimi kupiga kifua. Reke twitikire Kenya ni nene. Na ni itu ithuothe and we must fit within Kenya. Gutiri andu tukuingata mathi Uganda. What do I mean? Yes. Andu a united opposition o mundu ni ari stronghold yake. Angikoro Rigathi wa Gachagua stronghold yake ni Nyandarua ri whatever the circumstances ni etikiri arogamie mundu ari wiki. Angikoro stronghold ya Wiper ni Rua Eastern. Rekero wa Eastern twitikirie Kalonzo arogamie candidate. Tore make it Mbere North. Ona koro Mbere North no macindirwo ri. That is something else. Tondu Mbere North yonanagia ndiari mbara ya wa Muthende na Kadis. Yari mbara ya thirikari na Rigathi wa Gachagua. Yes. Riu thirikari yarehire maso yao yothe Mbere North. Including craftiness. Tondu nio mena system. So whether ne macindire kana matiacindire tuonire the entire force ya guoko gwa thirikari guothe kuri Mbere North. Na similarly no make the same kundu gwito Nyandarua. Yeah? But I want to tell you, hindi ya githurano o mundu agakorwo akirwa gwake. Utiga korona nafasi ati thirikari yothe irathie mwena omwe. So if we don't get united, Nigeria principles ringi twaga gutwika united. Tugutwika kugaga one term as a empty rhetoric. Okuga na kanwa. Githurano kiu kia Mbere North riria maumirira maumirire ri. Andu ni mambirie kuga Mbere North is a unique area, kwi mabataro mwanya mwanya maya matingithimo matingihuthuka guthima uteti wa kirima hari orugameire na miario ru ni yambiriirie Nyandarua Karauti Mbere guku ti kuna ndirona hena ngurani ya muikia wa kura. Gutire ngurani kendo kia mbere ngwire mundu muhutu ndaheka uhoro. Right now kwina ngaragu ya mbeca ona ya irio. Ka tutwike turuthifu. Yes. Last season twagire kendo 90% crop failure thini wa murima. Meaning andu ni ahutu. Koguo mangiheo irio na maheo mbia. It can sway the vote. Na tutikehenie mbeca itirutaga wira. Ciarĩ cia Kaisari. Na umothe irioko? Irioko. Irioko. Na Jesu akiaria akiuga Kaisari aheo ki? Kĩrĩa gĩ gĩake. Kĩrĩa gĩ gĩake. Gĩ gĩake. What do I mean? Mbeca ni playaga a very very big role. Na President Ruto enacio. Na yo nĩyo kandi athakĩire andũ a Mbere North. Arehire maco yothe na mbeca ciothe. Irrespective ya maendeleo Mbere North thutha ki maendeleo. Ona politicians magithie kwaria guti mundu wa gwetaga policy uria megwikira andu a Mbere North. Mbere North yaragiriria kurumana guthekanirira no wina hinya kuri uri ungi
And that should not be the driving force. They know already. It is leadership. The mantle of leadership. No, when leadership qualities. Na nikio turauga ona presidential candidate ya githurwo ri. Matigathie kurora ati no we na numbers. Okay. Numbers don't lie. But niki turenda kwi thiini wa president uria eguka ni ku unite bururi. Ni akomaite. Ona ngikorwo tari na numbers. No ni egucokaniria ki? Muingi wa bururi. Muingi wa bururi. Tondu Kenya is a unitary state. Tutingienda twaragie rwario rumwe. Tiro wa Mugikuyu, tiro wa Mujaruo, tiro wa mundu wa Kalenjin. We are all one. Na tutingirugama on tribal lines. Yes. To make a decision. Tondu ona wagia giti it is your mandate usavu mundu wothe within wa Kenya. Ndongigora savu rurire. Okay. Thirikari ni kana UDA ni rahotire giturwa kia kuria mbere. Yes. Na iracoka irahota ithurano ingi irari ku cia ward icigo-ini ingi cia bururi. Ingihota ringi kana kiama kia UDA kingihota githurano kia Orokarau. Uteti wa kirima ungikorwo hihi utigarite handu hahana atia kana ungikorwo urugameire ha? Ungikorwo ri moru muno tondu perception ni kindu kia bata muno. Uri andu mara passive. Already thutha wa kurus mbere no thi ni kwagire language. Ai mundu ndangicindika, mundu uyu ni araire, mundu uyu ahana. But ultimately uri waheano ati niwe washinda. Ucio ni wandu mamukagira. Koguo meciria mandoro matuike swayed. Ati after all opposition ri ndiri na agenda. After all ona mwageria mutingiruta President Ruto. Ona mwiki atia. After na andu aingi manjie kugarura meciria. Andu menda ku identify with the winning team. Koguo ni no jere opposition yurage kiaga mamenye it's a litmus test. Githurano kia Nyandarua na matigetikire under all circumstances. Kwaga gutuika united nigetha o mundu ge kiama giakwa ni strong, urongi giakwa ni strong, urongi giakwa ni strong. Opposition magiro ma support candidate ucio omwe. Okay. Ndira twambe twikirie hanini turugeitha tugicokereria tunyitanire na Dr. Peter Dabiri, former deputy governor county-ini ya Kirinyaga, niwe mugeni witu rucini rwa umuthi. Turathie na mbere tukiroraga uteti wa gitaru kia Mount Kenya na tugicokereria no turirora maundu mothi wa na mbere icigo-ini cia counties kuria motungata marathie kumwe makikunderaga na njira njuru muno. Ni ukurigana kuri mirurungano turonire kuria county-ini ya Embu mwena wa mbere thibitari-ini wa Isiara uria urakorirwo wi hali njuru muno na uracungirira na ikuũ cia andu atatu kurumira mirurungano. Ni hathiaga thirikari cia county ikaremwo ni gukinyaniria maundu maria ciagire gukorwo igikinyaniria. Anakorwo ari deputy governor miaka 5 koguo maundu motamburukia wa mahinya ni amoi wega muno. Twambe twikirie ndiracokereria. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Muikari wa Meru ni wiharirie ni undu wa thabuni wa Ushindi Multipurpose Bar Soap. Thabuni uria kuheaga utheru wa mwanya ni mwega hari kuhura nguo, guthambia indo na guthambia nyumba yaku. Gatano gaka tariki 24 Meru FM hamwe na thabuni wa Ushindi ni magakorwo na mega road show kwambiriria Nkobo, Gakoromone, Meru Town, Makutano na Kianjai, na ni magakorwo na iheo nyingi muno. Ni ukanyitanira na atangathi a Meru FM niyo Sirivana na Nkrote wa Nyeusi, na no gugakorwo na rwimbo runene muno kuma kuri Florence Karani na musaja muno ni Zanga Lewa Troop na Hype Soji. Ushindi mara that
Tuesday on the Gen Z Manifesto. Majamaa, ile kitu iliyopeleka streets in June 2024 imerudi. We shall announce further measures to the people of Kenya to force William Ruto and the National Assembly to act. Riggy G should be calling for mass action against Trump and the war criminal Netanyahu. Msiingize siasa za kuenda kuwahadaa wa Kenya na kusikiza propaganda. Mafuta imepanda. Is it a system failure or just promises not delivered? Tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Wakenya wamejangori na ni mbaya. Wamejangori. Nahimiza rais wetu aangalie Wakenya. Hiyo rate wameongeza nayo, wameongeza pesa mingi sana. Maisha imeenda juu sana na wananchi hawana pesa. Yani Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Wewe. Mwiroreri ni twacokereria cihandĩtwo wega thaa igĩrĩ cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra nĩ araukarĩkĩra thani ũkanjĩta Njoroge wa Kĩmani, tũnyitanĩire na ndagĩtarĩ Peter Ndambĩri, former deputy governor kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩwe mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti itũ. Nĩ wakorwo watwĩra ũhoro wa ũnyitanĩri wa atongoria arĩa mehara igũrũ nĩguo kadetermine mũng'ethanĩro ku perform atia gũkũ thĩ na numbers ya itĩ iria mekorwo makĩgĩa. Hihi nĩ ũrĩ na a preference ya njĩra ta ĩrĩa mangĩrũmĩrĩra makĩria gwakinya nĩ gũcagũra presidential candidate? You know, my presidential candidates ti aingĩ na ndĩramaanisha ti aingĩ in comparison to itĩ iria ingĩ irendekana gũkũ. Rĩu tũngĩ mũng'ethanĩro ngwĩciria nĩ macirire o mũndũ acoke na gwao ambe acarie gĩtĩ as a presidential candidate nĩgetha makinyĩre andũ ao. That is your strong zones. Yeah. That means othe nĩ megũcoka maikare thĩ morani atĩrĩrĩ no kũringana na ũguo twaikia ndia mũtĩrĩ no tũkũrũgamia ta presidential candidate. So they will use a certain formula. Na formula ĩyo ndĩrenda gwĩciria nĩyo moĩ wega tondũ nĩ maiguanĩire. Nĩkĩo ũrona o mũndũ arathiĩ kwao agĩtagia gĩtĩ gĩa presidency. Finally nĩ megũikarania mauge, and I'm sure even now they know their candidate. They see. Among themselves. Nĩ moĩ no ũrĩa matarĩ mararelease matanĩrĩire tũrĩa kũrathiĩ slogan mauti Kenya atĩ nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa tũtagathura no ũrĩa tũgathura tũtiũĩ. Ndwanyita. So they know. Yes. Nĩguo ingĩmoria na I want to quote Martha Karũa nĩ augire tũgĩthiĩ gũcaria gĩtĩ tũtigathiĩ as o mũndũ kĩvyake. Formula ĩrĩa makahũthĩra ni magĩcaria presidential candidate mamehũthĩre mashinani. Timelines. We still have a few months. Mangĩka atĩ tene mũno mahota kũrush marush focus. Andũ angĩ maigue nĩ matuĩka short changed mũndũ witũ ndanaheo gĩtĩ tondũ rĩu andũ maranyita mũndũ wao. Kenya is already balkanized. Magakua nake ũyũ nĩwe tũkaheku mũndũ ũcio no gacoka oke amere atĩrĩrĩ niĩ twaiguanĩra Kenya is more big or rather Kenya is bigger than an individual. Yes. Na twaiguanĩra tũgũthura ng'ania na tondũ Kenya gĩtĩ presidency kwĩna itĩ ingĩ nyingĩ. Yeah. Kwĩna deputy president. Yes. Kwĩna speaker of the Senate, speaker of the National Assembly. And many other positions, senior positions. Yes. Gwĩciria nĩ makona among themselves nĩ magayana atĩ gũtirĩ mũndũ wa Kenya egũkorwo akiuga ithuĩ tũtinona kĩndũ thĩinĩ wa kũgayania itĩ thĩinĩ wa bũrũri. So in the same manner nĩguo ingĩenda
mekire silent riu andu ni maregire amwe matiramenya ndi studio mekire silent ona ni kumihoria ngomihoria riu nigetha matige guthumbura muno. Very good. So ningi mahoya matige kugia kindu gigwitwa kwiyenda matuike self-rest for the country. What does that mean? Ni mecirie horo wa bururi matige cirie horo wa mundu binafsi na matige system ya kwihuraga githuri ni mimi katwarie it is us. Yes. The term mimi ehere they know opposition united opposition. Yes. Ni mauge it is about us, it's about Kenya. Yes. That's the only language igutuma tutwike liberated. Akorwo ni mathakaro ari aumite Kirinyaga ni aheo ena wigiririku mwega thiini wa utongoria wa bururi as a national leader na ni tumuonete maundu-ini maingi ni atigirwo zone ciake iria ari strong ri ku kwao ri reke avange okorwo ni Kalonzo reke tumwitikirie mwena wa gwake akorwo ni wa Marwa kijana kana anatembea ni maheo nafasi yo mundu avange gwake no ni tutige kuinganirira ati ni tani ndambirithie ngaige candidate wakwa kwa Wiper Lower Eastern. Of course ndari hituka no tukura turia ngona ri nitakuga ni wathura mundu uri utarenda. Similarly ando aya the principles ni maikare thi wega na matige as we say kwiyenda. Each Kenya is big. Yes. O mundu ni akaria kindu giake. Ndaguthikiriria ndaigua turaria uhoro wa zoning. Yes. Gugakorwo ati ciama ici nacio ithimane hinya gwakwa ni guku ni kumunyitagwo mbaru ni twehera guku ni kukunyita ni twehera. Taugo tukugite mbere north. No na example yo yari ya mbere north. It is the best. Handu wa gukoragwo na kira twitaga siblings rivalry. To united opposition tucamanie na aria my way the united opposition twanjie gukimanira ground tukirumanaga then there is no unity there. Ndukuna tegi affect muikia wa kura turnout tondu umenya ndu mokagira niguo ndathie gucagura mheshimiwa Dabiri ungiathie gucagura mheshimiwa Njoroge ungiathie gucagura Ng'ania tugacamania haria gikabu gikaibaiba on turnout igakorwo inene. Right now nikyo marekereirie every presidential candidate kana every principal athie kwao andu acio magokira me hamwe makiuga mathi guthura mundu wao. However mundu ucio wao no woka mera atiriri kuringana na uria turonire twaikara thiri nie ngakorwo ndi thiini wa thirikari koguo muri o thiini wa thirikari ukirai tuthie tugathura tondu mwaga guthura uyu ona ni mwaka atia na mwanjikia nja. Similarly ite ici ingi it will be the same. The worst bit ni atiriri ni mundu age kuiganira ati the process was not fair to me andu makue ngoro riu tungimoria process ira mekuhuthira ri igakorwo acceptable to the candidates tondu candidates nio mena uwezo wa kwira wafuazi yao nimekubali wachani tushikirie huyu. Okay. Wakorwo ni Kirinyaga mathura ni Ndambiri aria angi turacindanaga naho ri metikire go support Ndambiri. That is the only way we can win. No mundu ndakauge ndakauge that process was not fair. Deny fair treatment. Yes. I will not participate in the elections. Vote turnout will be negucoka thi. Okay. Tucenjie ngie turore maundu megie utamburukia wa mahinya. Nijo ni uronire mbica ciraumaga kuria Embu thibitari-ini wa ICR level 4 hospital. Mbica ina magigi ni miaka 13 riu kuma ria twagire no utamburukia wa mahinya. We uri umwe wa andu magikoretwo thiini wa system iyo kumi understand thina wa thirikari cia county gukinyaniria motungata maria magirire kuri muingi wa bururi ukoragwo ari hatondu kiuria kiria mundu areyuria ni riri kungikinya atia thibitari iyo ikinyite gikiro kiu na thirikari ya county ndiramenya. Tutingiuga ndiramenya. Number one ni gukoragwo na challenges ya counties mwena-ini wigie mbeca. Yeah? Disbursement of funds kana allocation of funds.
allocation no iko even through the Senate. No kutuika na allocate this amount of money doesn't mean that you have received it. There is the allocation and there is also what we call reimbursement. Kana the money has now directly hit into the hands of the county government. That process nendiriaga maundu maingi. Na ukona projection ya county kana budgeting processes ora bangito ni cia gwikika in time. Kugakorwo na disconnect kuma the national government to the county government. Kaundu ka affectaga service delivery to the people, directly to the people. However, that is not a license ya kuga wahingora tap ya mai iraruta maria na ni thibitari. Riu turakionire na kou. Yes, na no turonire igio kiumia kiu kirathire kuria Baringo. That is the thing. Yes. However, etwagirwo ni kunote also hindi ya mbura ona kuria intakes kana njui ikoragwo ciagia maria. No ni twagirwo gukorwo within the process of noting that ni gukaura na koguo tugakorwo na there should be a treatment plant ya guka gucunga mai mekirwo chlorine nigetha mahote gukinyira munyu wa mundu wa kunywa mai. Now, having said that, yes, budgeting process ya guthondeka water treatment plants is in the hands of the county government. Na riu county government angekorwo matire kirero horo ucio, there will be a lapse on the issues of service delivery. Na mwananchi no ari negena. Riu thina oroka county government icio affected na nyingi ciacio makenda gukunikira mehia mao ati matire marahota kuheana kindu tureta service delivery equivalent to the money they have been receiving. Hau niho mwananchi aroria na Wanjiku ni mugi muno ri ni aramenya wega it is my right and this is a devolved function. Mundu ndangethie gutwira ni Ruto atara thondeka mai tondo iyo ni function ya governor. Na nitorona county nyingi riria kwagia ka pricing andu magiteta which is guaranteed in the constitution. Picketing is guaranteed thini wa gatiba gaitu. Wanjiku ange ya kuiganira ena njira nyingi muno angehuthira nigetha iguo. One of them is picketing. No riria andu macemania na maandamano makuga ni ndirahitirio, we realize the powerful people marahuthira thirikari, the same government iria yakirirwo ni Wanjiku athie kaharasi Wanjiku. I think the government should know, and I don't government tariu tuge security is not a devolved function either in wa thirikari nene. Riu county government ingethie kwitagia uteithio kwe national government mahure muikari kana Wanjiku uria wamekirire into power. Riu bawe na excesses of power and that should be controlled with seriousness. Ambisha icio turonire cia mbere north athivitari in that state. Governor ni murata wakwa Cecily Mbarire. Ingienda gwiciria angiacionire a calm down ete cabinet yake na convene assembly meurie megwika ati no gugigakinya hau etuike andu ni mara demonstrate it means the ward administrators in that ward it means andu ake ground in that ward matira mukinyerio horo wega nacio ni wangiambiirie gufire tono ndikwenda gwiciria ati bara ya mbere no thia umire na muthenya umwe nigetha Wanjiku akaroga mauge enough is enough. No nginya ni ageretie na ngavana agirwo gukorwo amenyete. Muheshimiwa he kindu gitagwo adaptation. Ugitwarwo kundu kwiheho mwiri waku ni uri adapt na wambie kumenyera riera riu niguo ti hindi revolution yoka tu mwaka wa 13 uhoro wa mbeca gucererwo ti hindi wambia niguo thirikari cia county tiri cihota guka na njira ingi tondu twamenyerire mbeca no irecererwo ri cigoka ri na ri kwara-ini priorities nacio ndingiuga matiui ni moe na in record ti county ciothe ihana uria turonire niguo kana Baringo kana Machakos
Koguo nĩ kuonania kwĩna kaũndũ gekĩtwo, kwĩo mararuta wĩra wega na kwĩo matararuta. Na koguo it's upon aikari a gĩcigo kĩu mamenye ũyũ ũtararuta wĩra rĩ, mamonie red card. Wanyita. So there is nothing here like adapting to the system. Mbeca nĩ irecererwo na no igũtũra icereirwo. Gathĩna kangĩ kaũndũ kau gakwĩrĩ ni ũhoro wa mbeca nĩ ũhoro wa own source revenue. Ũkoraga kũringana na riboti iria irekagĩrio nĩ Auditor General na mũthũrimu wa mathabu ma thirikari, ti kaunti nyingĩ cirogotaga mbeca to their optimal capacity. Thĩna wa gũkorwo naguo atĩ nĩ mwĩna kũndũ kũngĩrogoterwo mbeca kana nĩ mũrogotaga mbeca no mathabu marĩa mareflectaga tondũ mbeca ici nĩcio ingĩthinga mahoro marĩa mangĩ. Ũngĩrora kaunti ta Kiambu ĩrĩa ĩhotete kũrogota makĩria ma ciringi birioni 5 mwaka, nĩ ũrona nayo he maũndũ marĩa ĩhotete kwĩyehereria mawagi wa mbeca. Wathiĩ Mũrang'a nakuo ũgakora rĩti ya kũrogota igũrũ na kwĩ maũndũ marĩa mahotete gũthinga. Ũkoria atĩa? Ngoria atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrĩha mbeca own source revenue thĩna naguo ũkoragwo ha gũtigĩrĩra atĩ miaka 13 tũtirĩ tũrahota kũrogota mbeca, mũkamenya kaunti na nĩ ĩrakinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩmĩagĩrĩire. Nĩ gũkoragwo na threshold ĩrĩa magĩrĩirwo na matikinyagia nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Number 1, corruption. O kũu ironganĩrio rĩ, no kuiragayanwo. Ũkona mũndũ nĩ athondeka system ya hospital management system, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcollect revenue. Ũgakora kwĩna tũ account tũngĩ tũhingũrĩtwo, mbeca igĩkorektwo, revenue igĩkorektwo, imwe irathiĩ gwĩ thirikari, ingĩ iraciumwo ciathiĩ gwĩ thirikari, na igathiĩ mĩhuko ya andũ. Iria ingĩ rĩ from the national government, onacio cioka rĩ, handũ ha ciothe ithiĩ kũrĩa mabata marĩ, gũkagĩa tũcĩra tũngĩ tũingĩ, onacio nĩ irarũyo, no irarũmwo. People are not genuine. Andũ mathiaga kwĩ enrich themselves. And that is why tũgĩthurana twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya wega atĩrĩrĩ no twekĩra hau. Na ta rĩu ũmenye thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa gatiba nĩ gwekĩrĩtwo clause ya ĩtagwo recall clause, atĩ members of parliament mangĩremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, they can be recalled as long as kwĩna signature ciandĩkwo barabara moke matuĩke accountable kwĩ mũingĩ. Do you know that clause has been reappealed? Atĩ rĩu mũndũ aingĩra no ikarire mĩaka yake ĩtano ena freedom. Ithuĩ as leaders we should be accountable to our people. Na niĩ no nyende gacokio nĩgetha mũjumbe wothe akĩingĩra rĩ amenyage kana MC atonginya arĩkie tamu yake angĩ ya gwĩka ũrĩa Wanjikũ nĩ atuĩke empowered. The problem we have nĩ atĩ nĩ tũrageria we protect as the political leaders nĩgetha twĩ surround na power for that particular time. Nĩgetha ona wahĩtio kuga mĩaka yakwa no nginya ndĩ no nĩ mwanjigĩrĩire na thabarĩ ya gũkũra mũndũ yakwa iditũ. Absolutely. Nĩ ũkuona ta magavana makorwo marĩ disadvantage gwakinya nĩ ũhoro ũcio atĩ kũingata MCA kana MP is almost impossible. No kũingata governor nĩ MCA macamanie kũringana na gatiba rĩ. I'm talking of our constitution 2010. Yes. Nĩ ya indicated wega atĩ ona MCA no ainuke, ona MP no ainuke, ona senator, ona president, ona governor. No rĩu nĩ kũrageria gũ craft to system nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩngĩtuĩka nĩ gĩkũndwo on to power within the term. Na ũguo marekire kũthiĩ kũgarũra rĩ, it should come back to how it was. No na hĩndĩ ĩyo ũringane hararĩ na no nginya mombe mũmũhe mĩaka 2 acoke atĩ ningĩ athiĩ gũkinya mwaka wa mũico mũtingĩ mũkora. Koguo harĩa mahĩtia mokĩra rĩ gũkũringana nginya hena time no magavana rĩ nĩ MCA nĩ maiguithanĩria namba. Nĩguo nata magavana makorwo marĩ disadvantaged. No wega matuĩke disadvantaged. However, I have been there. MCA se mathurwo rĩ kĩndũ kĩa mbere ngavana ambagĩrĩria kũ make sure o magĩthurwo nĩ ekĩra andũ arĩa arenda mathurwo. Aba ukona nĩ arega kuthikĩrĩria wingi wa uge wa muingi
ni a interfere na githurano athurirwo andu aria ari controlaga nigetha matiga akoragwo na majority thiini wa mbunge maundu make makahidukaga na gukagĩa thayo. Every good leader would want to do the same. But was that the spirit of our constitution? No. Similarly, even in our parliament, ukona presidential candidate arathia agiceragia andu aria mari ake aria araigua ni loyal to him, not to the people. Na mundu akarugama akauga ni ndathurirwo ni kiama, ndahirwo tigitio ni kiama, koguo accountable with the political party. Do you get that? Yes. We need to come out clearly and ask ourselves, where is the spirit of our constitution 2010? Yari atia. Yari governor akorona checks and balances. MP akorona checks and balances. Kawindo kauwa hego miaka iri. Kari kega nigetha hote kuritwo. Wakingiria mundu umuthi rucio murute. Unaona? Yes. The protection hiyo ya MCA kana MP, it was very very necessary kwe crafters alama craftire constitution. Ona governor ri ona kenda gukorutwo within the first 1 year. Yes. Akoro onania ni warangi uriku hayo budget katia ni arikia budget imwe riu ahote kuondetwo ari aki ekite ati evidence ya kumuruta ni iriku not personal. Andu ni mahitaniria na kuu mecii makasirehe riu no tukurutire or even the presidency. So what am I trying to say? Reke wananchi mamenye right ciao nigetha mekagire andu maramenya makuite kana makuite maundu ma bururi mamaigereire uguo na ni driving force ya andu acio. But what we are witnessing today ni cartels. Okorone MCAs monganeti uguo ni ngavana na arama control na remote gutiri undu mangika against uria ngavana arenda. So when ekugia thayo, but the wajiko of today, the voter will suffer. Na niguo turasafa riu even nationally. It's a replica. Na riu we uri umwe andu aria marenda gutuika magavana, right? ni maundu mariku hitunge strengthen devolution na mo guthie na mbere. Kindu kia mbere ri na torenda uga ni turore the spirit of the constitution. Wakorwo ni giti kia ngavana, ngavana ni akorwo ti arenda kurutira andu ake wira, na niguo everybody will come on that platform. Riu thina ukaga atiriri, how shall we know? Tondo aingira acenjie uguo tukimuhe twonaga ni mwega no twamuhe gitia gikatia. Riu mundu ni akoragwo na record, past records cio ria hana no wanyita nigetha mundu cio ahote gwikatia gutwirwo kuringana na experience kana uria anakorwo akirutira andu wira. Itekwenda kugweta muno giciaca ri mundu ni akoragwo na andu aria opponents kana opposers thu ciake ciagite ria marangathanira nao ni makraftaga kaundu ona gago frame mbunge tani ndemo frame already na frame to ni mundu twanaruta wira nake mundu none akagaria kunjigirira maundu maingi muno uri itare mwega ndi wa wici no Wanjiku ni aramenya wira uria ndarutaga under the circumstances iria ciariho what I did for the people of Kirinyaga. No gugaikara thi andu makuga ndambiri ndagutuika ngavana. I want to be on record ona riu tondu ni turanyitanire na Martha. My former boss ndarakoma ni ruo na aravanga ati uria egutuhorithania na Martha. Ona ira arari na mucemanio na executive yake planning uria megwikira andu social media marume ndambiri mamuhake giko meke atia nigetha mathukirie face yakwa kwi Wanjiku na kwi Honorable Martha Karua. But ndenda kumwani here today maundu macio mothe arageria it's in futility. Gutigo meko hituka. Unyitaniri wanyu na Martha no wa muthemba uriku? Unyitaniri wakwa na Martha, we have been or rather we are like minded people.
na ciama citũ irarĩ like minded. We've been working together for long. Ana ta Patirinda wa DRM na Kematha arĩ Patirinda wa PLP, na kũrakinya handũ ndĩrona kana tũrona nĩ wega tũnyitane for the good of our people. Yes. And the good of this country. Ndiratuĩka candidate wa PLP. Na andũ akwa othe arĩa mararĩ nyuma thutha wakwa othe en masse. Yes. Nĩ tũingĩrĩte PLP. So Kirinyaga is already vibrant. Mũrauma DRP. Ndakwĩra ĩtagwo DRM. DRM, yes. Mũrauma DRM ndĩgũkorwo ĩgĩfield candidates as DRM, but we will field candidates under PLP. That is an arrangement and an agreement that we've had. So to ingirite en masse. Na nĩ ũndũ wa kũingĩra en masse ni kwina you know, PLP has become vibrant. Is the Kirinyaga party. Yeah? Although we have tentacles all over the country, Kirinyaga rĩu the talk ni PLP right now. Within the last few days. Gũkũnja nyũmba yanyu mũkaingĩra nyũmba ĩngĩ, mwathiĩ gũkora kũrĩ andũ established arĩa he mũndũ hihi ũrenda kũrũgama governor county-inĩ ĩyo na kĩama gĩa PLP, we nawe nĩ woka nawe wotiga gĩaku woka, he mũndũ ũrenda kũrũgama MCA ward-inĩ rũĩ nĩwe PLP, ndũnaanza watwara sibling rivalry kana mũkũmũmanĩtie atĩ mwĩna matha? We will be able ndakwĩra even before to join it, we've been having a friendly talk. Yes. You know, the two parties. And that means ona mbere ya nyingire ri gutirari na candidate wa PLP wa governor, na DRM ndiari na candidate wa presidency among the principals. So my presidential candidate even then ari Matha to nominate as our parties. No mathi haria mbere ri ni mekuiguana among themselves, no kaingira no kaheo tigiti. We are very much aware ati mathi haria the ni megotwe the right candidate wa kurugama nationally, but turoka under that same umbrella. However, tutibingite mundu ona umwe kuingira PLP uri orenda giti kia governor kana any other seat. Na process ira tukubuthira kuona presidential candidate, we shall also use it mashinani. Kugwa andu othe mangiukare othe marenda ite cia governor ri, they are welcome. We are fighting nobody. And we say let the best win. Turugamie candidate umwe Kirinyaga wa kurwa enemy witu ni umwe. We are the united opposition against the incumbent. Wanyita So that is how rivalry, sibling rivalry tukamenina. Okay. Jawa Kirinyaga arumiriria DRM. We had offices kendo ta ithano thĩinĩ wa bũrũri na othe nĩ twarĩtie nao that this is a bold step ĩrĩa tũratekire. Koguo na kũrĩ angĩkorwo tũrarĩ tarĩu nĩ tũrarĩ na Kilifi, let me say so, Mombatha. The opposition party or other opposition party that is vibrant there niyo tũkũnyitana nayo tũrũgamie mũndũ ithunyitane nayo tũrũgamie mũndũ ũcio ũmwe ona korwo tu wa PLP. If for instance PLP is strong there, then tutasema mtu huyo ndiye ataingia huko washindani maingire PLP tweke either nomination kana process ile twakorwo tukihũthĩra nigetha tuone the best person has won. We want numbers in assemblies and we want numbers in parliament and also in the Senate. So that's what we will be working on. Ndũngĩrakenire ũngĩkorwo nawe rĩu nĩ wambata gĩkĩro kĩa principles mũng'ethanĩro? Ona ngĩambĩrĩria kana ngĩambĩrĩria kĩama kĩu nĩ ndamenyaga wega I do not have a presidential candidate. No wanyita. And not that it is lost. It is not lost.
bara na igagwe kuga it is a step for the other day. Ndukarwa hindi wengi tukarwa hindi yengi ukaraririria haro ona haha ona ndathi gatirikia we atire for many reasons. So that is why we ended that arrangement and agreement with Her Excellency Mother Karua. And for me it's okay, I'm all right. And I'm seeing many people now trying to join PLP makiwa ne marenda gite kia ngavana. Aingi. And that's what we want. We want the party to be vibrant. Let people talk about PLP. Yeah, the party rinda would be happy to see many children together. Makemwita mami. You understand? But among them, ni tugakorwo na njira yako. How do we quieten the siblings' rivalry? Tukuhe mundu rona riu agerere na itanya riu no rwake yuga aikorwo ndambiri ni arathire haria ni kuga already tigiti wa gite kina na kina ni muthiu. Acha tutirauga uguo ni ta candidate kana ta aspirant ndirauga let as many people come aria marenda gite kia governor ona aria marenda gite kia MPs kana gia senator, let's all come there tucoke turanagia atiriri turi 10. How do we get one? Riu tugaikara thi na party leader na andu aya tumenye nigetha ona mangikorwo matiko nominate ri matikore kiama matigathi guciria refuge nyumba ingi maikare kou na mamenye their future and their hope is there. Urari uguo Your Excellency na Akenya ingi ni aria metikitie ati gutikorwo na fairness party primaries. It's always said so, but I believe number one ne party iriku and who is behind the party. Akorwo kwe mundu honest in governance akoragwo Mother Karua. So I expect her to be fair also. And this is not a dictator. Ne mundu raikara thi agathikiriria turauga atia. And this has been tested within this country. Ati ni arogamagirira kihoto even when it pains. If she has to lose reke arusi no arogamirire kihoto giake. This is on record. Akirega gite kia minister because she felt that things are not being done her way. Na her way ni riko ni kihoto kiria apresentite kiga convinced nikio she fights to the end. So even in this process she will be fair. Koguo na yamarageria guthi ati broga guthi kuhura ndambiri kana guikarira mucemanio. I can't even imagine mundu ageta mucemanio wako bango ria meguthi ati guthukia mucemanio wa Mother Karua na ndambiri. We have a rally doomed as the purple train this Friday. Na mundu akabanga andu ake ya wabici na coordinators ati mawange uria magathi guthukia. I feel bad about some people. Na the tweno ne thiete na mbere muno na gikiro kinene ya political goons. Yes. Na tumo tugorare ku especially gitari-ini kia Mount Kenya. Diwe kurigana na wero na ta ria muthia turirikirie ha. Tugiaddress de toyo atia. It is very bad. Na kendo kiega kendo andu magione kumenya ati Kenya should not take that direction. Ya gukontrora go ni goons. Yes. Ona koroni twandifa nawe ri ngugutumira mikora niki. Why don't you use the best channels? And the best would be, can we talk? Yes. If we cannot agree, there are other processes. No gutuma mikora ya ko intimidate andu in a political rally. It is very wrong and should be condemned. Mundu othe mwendi thayo na Kenya tuhunjagia atia. Let tuinagati in our national anthem. Let justice be our shield and defender. Justice be our shield and defender. Let there be justice in this country and let there be peace in whatever we do. We no wende kumothi uhoro higa haja. No wende ngari yaku korwo ni yahurwo kibiriti. Why do it for another? So my call would be, leke tukorwo na Kenya andu megwitira. Ke tukorwo na Kirinyaga andu maretira. Where opinions, whether opinions that are diverse, contrary to what you think, ikorwo ni iragwa handu na igathikaririo. But we should not resort to violence
kana guthukaniria maritwa kana mishemanio gutwara hooligans. It is wrong. Ketumenye na njira ya kuga atiriri, wewe na thoko yaku thiwe ndindo ciaku, muingi etikire kugura kana arege no ndigoke hau nditwe ni ndiroga kugura no njukire guthukia thoko. Warehe maembe makuga maya ni maritwo ni igunyu agotire igunyu irika handu hariko. That is what is happening. Tukirikiria mweshimua opinion polls ni koretwo igikwo kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na igakorwo ikionania maundu ngurani. Hihi tukirikiria woni waku ni uriku wa opinion poll iria ciikitwo kundu ku? Opinion polls ikoragwo maita maingi. We have credible pollsters. Ni gukoragwo nginya ingi cietagwo cia NIS. Nigetha na thirikari imenyage who is popular, who is not popular. Ni kuri ingi ciekagwo andu makethondekera cio makamanipulate for nigetha messenger perception ya muingi. However, Kirinyaga ni cigikitwo from various corners. Na kenjuge so far me I am not complaining. I have always won. Always. For more than 2 years. Yes. Na andu aya ngi turacindana nao ni cenjagia. Ukona we mbere rucio ni agwa uyu ni oka. But ndambiria koretwo ari mbere in all opinion polls. All. Including Sianis. What does that mean? Andu Kirinyaga mena mwihoko thiine wa Ndambiri as their next governor. Na ihoya riakwa ni ati ndingihura githuri ndauga mena mwihoko. So I have to work very hard ndima convince ati uguo marona ri that is who I am and that is what I'll do. Ndenda kumongerera mwihoko ati thiine wa kiama gia PLP. I'm their governor. I'll work towards kuiganania andu a Kirinyaga othe nigetha maigue mena ngavana uria marenda. Particularly nyumite gicigo gia kundu gwitagwo Mwea is most populous. Economy ya Kirinyaga riu moko-ini ma Mwea. However, when it comes to the resources coming back, Mwea is the disadvantaged sub-county. To sub-county igiri. Mwea East and Mwea West. Ongithie nginya bara-ini mavara ma Mwea. Actually it's one thing. Ongithie facility ithondeketwo ni both the national and county governments. Mwea is neglected. And my sincere talk ndirauga andu a Gicugu ni ndimendete muno ni kwa ancestors maumire andu a kundu gwitwo Ndia ni andu aitu ona Kirinyaga Central turamathaitha giti kia governor gikoretwo Gicugu now for 15 years. We are 13, the next two will still go. So Gicugu has produced a governor for 15 years.